Riu ni hwaini mwega wa tariki 3 mweri wa keri mwaka wa 2025 tugikugeithia hwaini uyu na ningi tugikunyita ugeni thiini wa tabarira ya kera muthenya mwega wa Monday. Ni gikeno kingi hindi ciothe hindi tuguthigiriria kugomana tukariria maria matwigie twita muingi twita ruriri na ningi ona tureta bururi kigwe nyitete ugeni guku kwa Inoro niguo tukere twi hamwe na tole gukuhuteirie na hau kabere ni ati ni tunyitete ugeni athuri eri. Athuri acio eri ukuigua ni athuri umwe wa kuma kuria gwitagwo Naikuru na kiuri ungi wa kuma matura Marware. Uria waturaga ari mubunge wa andu akuria gwitagwo Bahati sub county Naikuru Onesmus Kimani wa Ngũnjiri na ningi mujumbe murugamiriri wa wodi ya Shinga witagwo Kiruga Thuku. O eri gutiro takinyete guku mitambo-ini no mbere no jamba ya wira ndigikugeithia kwana ate mundu gutikiri urui kwanyu ni kuhoro gwitu ni kuhoro na ni ndirarotete nani na urarotete na one rukuga kurota nae ni kuhitia kuringana na ati uri andu rimwe ni mari meciria theke komono bata gutauro ria gutagiri no ndirarotete kundu kurai no nene muno no nduraikarite mwena wa Ngombo nie urarwe handu uraikarite no gaikario ena mathaga athiriri kugu ndirikarite kuria andu aria hinyirireku mari acha akuri weri ni anjogo mai ma Minoro uria urari munene giikaro-ini kiu ri hari na andu aigana gatagati wakwa nake we ndurari metha-ini ya Ing'ang'o Riariko Ing'ang'o ni enda buri no ndurari tu handu me jukwa-ini yo riu ndirona ngwiciria ruciro gukorwo rwega muno ni uhoro munene na ndikire na uru no ithu muno muthuri murata wakwa etagwo Wambugwa Jessica ndageithia Wambugwa Jessica Wambugwa Jessica ndari Nyeri kwa iria maitu gogo etagwo Kamia ndagaka na twakire na Wambugwa uwo ni murata wakwa na andu makenegenaga ri karamire nginyu cari riu na kuro baragirwo ri kuiruka kuremera na irio gitwe gakinya kwecha watuka na andu mathikagiriria guke na bothi waru itunguru na indo itiganite hamwe na iria koguo andu na ikaru wega andu ti kuhuna nda andu ndati ho andu no mage indo cia mihuko no indo cia kuria ri bembe kiri no kagethayo kuingiha indo cikuo ndeuga indo cia migunda koguo na ndakirwo kugeithia muno ndero no thiu geithia mwanake ucio korio ni atumia ni ari mundu ni ari ciana amuria riu miaka ira ndina yo mutige kunjuragia ciuria ta ici kamone muhikanu kana ciana ndari no ndakirwo kugeithia okuo guothe ri ungiramerire abana nigetha ukiigue mekwendaga atia acha ndamerire wina roho wa kwenda mutumia wa keri tondu indwa ndikirire haha uruge tukurugamirira rika riaku na ti wa keri ni limitless hatina kindu mundu ona kana undu ukugiriria itanya riu agutiri uru era mundu kuhete watoto niguo tukijite mheshimu wa ugani athuri makenyua cai riu mwaka uria ndakuonire amore hanai anduraikaire uru okay no mwacoka kimuria no riri ithaga riu ri ni ri na turera inya chaihe muthuri cacokia atiriri cietagwo makumbi nä makå nake amucokeria atiriri atakiri ngari kana miruthi ni kuriana ino muthenya wa muthi nugeithirio muno tuma na Aris Ng'ang'a tuma na Joshua na tuma na DMM murata waku thini wa tabara itu ya Kimuri akinjira ndoka hwaini ngugeithie muno na muheshimu wa Kimani wa Ngũnjiri tondu ramuona haha
mucokerie ngatho ndimunyitire akiuma Naikuru ndakira kindu ndarakinya muci iro na ndoro iratu o ule umienya Ikuru ama mugunda shamba ni horo munene andu mekire moko thi na ni murimi muno tondu ramuona ha ndagakuremie Nairobi ni mundu wina maundu manene muno ni atwira kuria Naikuru na ndakirungugeithia nginya ni muheshimiwa Njoroge Wainaina ndamugeithia mundu gwitwo Cieni iyo barabara ndari horo wayo ri ya guthii muci nyago inukana hari arenderaca hari ukwenderaca na nĩ njega rĩu kwanja ta gaceketa karĩa ka Gordon hau no gathiĩ gate magũrũ nĩ mwago ndĩrĩ mwago tukanyita ũgeni mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Haija ndona wĩna gĩcati kĩa rika ritũ rĩu haha no tũgwĩciria no nĩ ngwĩmenyerera mũno andũ aihũra arehaga mũndũ akarehe ta ng'ombe iria cia tene ciatonya DPR ya kũgwa tũguru tũ nĩ ciang'athagia harĩa mbere mũnanda mũnanda ĩgakwama kũgwa harĩa na yekagĩrwo cuma ibati slippery nĩgetha ĩgatarethegeka ĩgatengemana rĩu waihũra ndagatiga mũtindo ũcio acha ona andũ nĩ maĩ makũingĩra DP ĩrĩa renda agũthece na cindano haha thutha ũkamba thĩinĩ mbuku ũngona agĩkũrehe onawe rĩ ona andũ aya nĩ gũkũhĩngĩca mũno kĩroto kĩu akwĩra rĩ ndinona wataũra acha nĩkĩ arema gũtaũkĩka rĩu no gũtaũrĩre tondũ nĩ ndĩmũĩ mũno arauga ararotire we wĩ mwena ũrĩa agĩkũrehe ndũnamuoria wa aikarĩte mwena we ararĩ ha tandũ erĩ ararĩ haitĩbo hai ng'ang'i mahirwo nĩ Ngai mwĩrĩ wake kĩũga angĩhota imwe mũgirĩtio gũtonya handũ no gũtonya athiaga nayo no tharuti na arekwo atonye personality ya mũndũ ũyũ gatarĩ mũndũ kĩrĩa ona itĩ gatarĩ we imaga nĩ kĩohaga na njamba no ndĩna kĩama nĩ kũmũhe nomination aya yes kũmũhe nomination ĩno kandua kĩndwo nani rĩu gana no kahe reka tuone nĩ ũkahe ũngĩ no reke nyendie tigiti arĩa ati niĩ ndendia tigiti niĩ ndũgũtigĩra tarĩngĩ kũhe hau njoke ngũrio kĩũria nĩ ũkũnjikarĩra ĩno karibu sana ũrĩa kuma Naikuru nyuma Naikuru ũkĩhũrĩra actually ndikumĩte Waterback ndikumĩte Naikuru rĩu wahũrĩra njĩra ũguo rĩ ndũĩ ngombo nĩ ĩtigĩte mũmĩathi ndĩarũgama mũmĩathi rĩu ndaga atĩrĩ ũngona waihũra anjĩta nĩ wega hanyũke no ndoka ũngĩhoyaga atĩ waihũra akorwo na ngoro njega akorwo na thayũ nigetha maũndũ maitũ tũmarie wega tondũ nĩ ihinda rĩa kwaria maũndũ no wega waku nĩ wendete rũrĩrĩ rwitũ na nĩkĩo twĩtaga tũgacira maũndũ marĩa meho na nĩ ngatho ngũcokia nginya Inoro rũrĩa mwarutĩra bũrũri ũyũ wa gũcokanĩrĩria na kwaria ũhoro wa ma nĩ wa bata mũno makĩria na nokĩo njuga ndigaite maũndũ maya merĩ kwaria ũhoro wa ma na gũthiĩ kĩ na gũkua ti gũkua gũthiĩ kwa Mwathani andũ a meroho-inĩ wa Ngai matikuaga na njugua ndagweta hau ngona wathithimũkwo no tũgathiĩ waihũra no ti rĩu no tũgathiĩ ndũĩ we nĩ ũikarĩte wega mĩaka mĩingĩ nĩ batiĩ gũgũkinyakinyĩra thank you mũno athikĩrĩtwo Inoro nĩ ũndũ wa kanya gaka mwagĩtũhe na mũthuri ũyũ wa kũrĩa kwitũ nĩkuo twaumĩte no ngĩcoka ngĩcerereka ngĩũka kĩgambagia rũgambi waumĩte Othaya umĩte Nyĩrĩ Tetu tukĩgera ĩyo yake hanyu Tetu harĩ hanyu ha tutige gũthiĩ hau mũno no gwitũ kwarĩ Tetu tondũ ũkũnjũria ũgũcoka hĩngĩcania nini wa ũnyarĩrĩria tũcokia ngatho mũno thengi mũno mheshimiwa nĩ gũka na ningĩ twĩna MCA mũthuri ti Kĩrũga Thuku na ũkoragwo wĩ neki amba ũtige atĩ wĩna kĩama kĩrĩa twatĩa Future Party tuvuke pamoja haya tide kema rena koguo no umire UDA oni waihũra ndakiugire tena na nguo ngĩcina cia UDA ni ndarĩ wa mbere kuga no me na neki gũkũ ndũ wena mũnene wa neki nĩ kuga atĩa what is neck nĩ kuga atĩa yellow ndigekĩra no chat ĩyo ĩtakĩka no ti yellow no koto ĩkara
Yone cream. Cream. Cream ikoragwo ciarithanĩtio na yero. White na yellow. Thank you wana sherifu Hachifa Kibadi. Kogo menya ni de patelida. We enek ni de patelida. Kogo kuma haha they behave. Ndari na mwikariri gĩtĩ wake as a principal. Okay, thank you. Niki Kirogathuku karibu sana. Asante sana. Uri kwa mundu? Ndio kwa mundu witu. Na nĩ ngatho mũno nĩ gũgĩtwĩta haha tũgĩteretange na mũgakĩnjĩtĩra mũthuri ũyũ wa bata mũno na mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Tũrutanirie nake o kĩama-inĩ kĩa na Kenya. Koguo ngĩthigĩithie mũno mũthikĩrĩria witũ. Na njokie ngatho mũno rĩngĩ nĩ gũtwĩta gũkũ. Na niĩ ta kawaida yakwa mũngĩkĩnjĩtĩkĩria mũkĩrĩ nyendaga kwamba ũkĩhutia marĩa mekũrĩa matũra kana marĩa makĩhutĩtie arata aitũ na nyambĩrĩrio na gũkũ kwanyu njĩre MD wa Royal Media mũthuri ũgwĩtwo Waruru Mr. Waruru pole mũno tondũ mũgũkĩmenya nĩ aratigĩtwo nĩ brother yake kũrĩa gwitũ assembly he mũirĩtu tũrarutaga wĩra nake arĩ staff wa gwitũ na andũ acio staff members ya assembly citu matũteithagia mũno ũgwĩtwo Debbie Mariru ni sister ya mheshimiwa PS Patrick Mariru ndagĩtarĩ tukamera pole father ũgwĩtwo father Katutha na father Vincent na nĩ mararucite sister yao tugakĩmera pole mũno mũtumia wa ũkoragwo kũrĩa Majani Insurance wĩtagwo Magi wa Karanja nake nĩ arucite kana gake wĩtagwo Prince Tom tukamwĩra pole na Mr. Wachira mũrata wakwa kũrĩa Karothi nake tũramũhurukirie weekend ĩyo na arĩa angĩ othe mangĩkorwo matigĩtwo nĩ endwa ao nĩtũgĩta rĩu harĩ mũirĩtu wetagwo Kamũi wa harĩa Gĩcici mũirĩtu wetagwo Kũi wa Ngazi harĩa Mũcarage na Wanjirũ ũngĩ ũragĩthiaga andũ mamũthiaga na mĩtĩ ũratũraga harĩa thoko ya Othaya nake nĩ arakĩhurũkia acio othe na arĩa angĩ othe maracaka endwa ao tũkamera pole mũno tũgakĩambĩrĩria hau tondũ maya nĩmo maũndũ ma ũndũire marĩa magĩkoraga andũ othe na nĩ hakĩrĩ ruo rũrĩa rũkoragwo na andũ matigĩtwo nĩ endwa ao nĩkĩo tũrakĩmahoera kũhorerio nĩ Ngai na nĩ wega mũno ngwĩciria hena tũmaũndũ tũingĩ mũno tũgũkĩarĩrĩria na no tũgũgĩtwaria tondũ guo nĩguo gũkĩagĩrĩire nĩ ngatho mũno makĩria. Asante sana. Rĩu rĩ reke nyambe ndĩmũcokie mũciĩ wauga ũkoragwo thĩinĩ wa NEC. Niĩ ngoragwo ndĩ member wa NEC wa kĩama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri kĩa UDA. Na tũrakĩnyitanĩra na ANC tũrakĩgĩa na hinya mwerũ. Ũrenda kuga Musalia na atharithie kĩama gĩake kaimana na rĩu party leader witũ nĩ of course the president Excellency William Ruto. The first deputy ni Professor Kithure Kindiki wa deputy president na the second deputy party leader ni governor wetagwo Mheshimiwa Issa Timami wa kũrĩa Lamu. Rĩu twagĩthiĩ tũtukanĩtio ũguo twamaheire deputy ingĩ nĩ mũrekire NDC ndĩkĩtwo twambire gwĩka NEC cia ciama icio cierĩ nĩkĩ gĩtongoragia nĩ NEC kana nĩ nĩgetha mũkamba mũga sanction ũndũ ũcio rĩu tũcoke twĩte NDC cia ciama icio cierĩ ratify that decision na rĩu tũgĩkorwo tũrĩ officially merged no gũtuĩka rĩu twĩ kĩndũ kĩmwe no nĩ atĩ NDC citũ cierĩ nĩ igũcemania nĩgetha ihũre itua rĩu tũratuire mũhũri. Okay. Yes. A broad based government na ĩrokĩra kũ ndacemania na CS wa energy iyo na nĩ ajade mũgeithie mwanake haha waiting room-inĩ mũthuri ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Broad based government iyo tondũ hingo ciothe president kwĩ mahinya marĩa akoragwo ahetwo nĩ katiba na broad based government ti hĩndĩ yambĩrĩria ũngĩririkana na hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya president Mwai Kibaki na gũkĩgĩa na referendum ya macungwa na marigũ. Referendum ĩyo yarĩkia kũrĩka andũ arĩa othe marĩ macungwa marĩ maminista tondũ mabingaga katiba ya president Mwai Kibaki endaga kũrehe yarĩka ũguo na makĩhotana nake president Kibaki okire kĩmabuta othe na thirikari ĩrĩa acokire gũthondeka nĩyo yarĩ na andũ amwe arĩa macindanaga nao ta mũthuri wetagwo Simeon Nyachae
muthuri gwitwo Mheshimiwa Njenga wa Karume, quite a number of people aria macindanaga nao makirehwo thirikari-ini. Kwoguo ndukire undu mweru na siasa uria waiguire mutigaire Mheshimiwa John Michuki na Ngai ahurukie mwiri wa muoyo wake kwega kwi iguru ati siasa ihanaini unginyitaini uguo no kumoroka morokaga rikagwa kwa uria ndaga gaikara ukigananagia ria kumoroka ukarehe mwena uyu ungi uguo riu ni siasa ihana uguo na ndungikiuga ati ugikare o hau wirorere thirikari yaku ikigwa Wetangura ni agoka ndingĩenda kwaria handũ-inĩ hake rĩu kwoguo ningĩenda kwamba kwaria ũhoro wa no ndaĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza thĩinĩ wa Kenya Kwanza thĩinĩ wa Kenya Kwanza rĩ rĩu ũmenye okorwo nĩ andũ aya magwĩtwo ANC acio maradissolvire officially no rĩu aya angĩ othe rĩ we still have uhusiano watu wakirikanire Mheshimiwa Ndikana nake ukenda kuingiria kiama giake muungano-ini ucio tondu no akome the future party to nake no akome ni mundu ucio agiwa ni kuingiria giake ndigwiciria no kiregerwo muno to ni mundu kiri muratawi ona kuja ona aje no ngagitita gita NDC muratawi to muno na kiama giake gitinge kiregerwo oiga tereke tucoke kuri we Njuguna niguo ona Njuguna atonyerereri Mheshimiwa nigurikana wena ikari kiari kinene muno ukitwarira the deputy president gugukinya ha ri wone tu no waima UDA no thondeke kiama giaku ni hau waiguire ati riu ciigana wena kajuge atiriri ndina experience nene muno siasa-ini tondu president arutite nake ri no Kenyatta wa Muigai ndutite na Moi miaka 15 years no ndi chairman wa district ndaikaria miaka 10 wa kiama gia KANU iwa kiama gia KANU gigicoka no ndarutite mbere yo muno ni atukarutana ruto uyu ya twari wa AK we wa kaina yes tulutete wira ucio hau nduri wa njira no wake ni ndakoretwo no ndiari I was not that very active on that tondu go ndambiririe ugu kumenya o siasa ora tukubanga no ndegeciria no njuga ati kuria kiwa Julia ri experience yo ya kuruta wira na Moi na Kibaki na Uhuru na Ruto kweli ndiri kahakiri kanini gakota kumenya onongo ni mundu wekara ndirisha-ini guthoma siasa miaka 37 ri nditu no korwo itoe kuhamite 10 ngakuja na kamupira 10 ngohana kamupira yona ndao githoma na kwandika ri ngo ha 10 ndigiriko ndira kuga atiriri experience yakwa ni very high kwaja tugaga andu ameka mathabu muno mekaga mathabu magabutuka muno mau kama fundithitio no mekete mathabu makari Francis ndira gone professor yes riu ri na ithu andu ame siasa-ini nginya riu nginya amekuo thiini ukahenio ni mundu muthomithitio ni Moi siasa kurikana nginya ati ukiandika nyama ati KANU for yes 2005 yes igwa February muyo yari kuo ri tukihingicana ri ni ndaugire ni nguthi mwana wa Kibaki we wa KANU ndi wa KANU Uhuru ri magithie mwana wa opposition ODM ni ngirora ngiona atiriri yemwe no ri kabaji kare thiini tandu riri mundu uyu ri witho gutoka baka ni mukiri no maundu maria areka ri nituramona yugare ka ndonye thiini Uhuru tukihingicana twahingicana ri ngimura we wathi kwa Raila Odinga ni na ni ndathi kwi baba tandu nyumba na rika itikagate tiumago na muthuri ni muthuri tuhete giteo no arikana hindi yo he ngoma mwitaga General Kiguya no akirikia tamu yake ri arumaga woi na ariko ne tu oi na ariko no kitetene ko kitetene bururi uyu ri ungekorwo wi mwega twikia tukana niguo twaganirie ni KANU ndamio yothe
tukigaya maita ngigayania ndari na nuthu actually tukoragwo twi delegate kianga 2000 and something na ngikuwa 672 delegates. Yes. Yeah. Ngikuwa. Riu ri ngithi tukanya na Kibaki ngimwa riu nyamwe no ri. Ni yo rutha bundithia andu aitui. Tondu ona ni njega. Nya ukunjurira. Oh. Kibaki. Kibaki ri. Kibaki ni very interesting. Na hindi ona andu mamakire muno. Tondu twaria nake. Ni twamenyanite beta mugunda wake ri. Ikoragwo Bahati. Kuria Bahati. Wari mubunge wake. Witagwo Kinoru Farm. Na imwe ni wagea na tuthina na kindi tugateithania. Twari ndugu muno. Ni ndirikana muthenya umwe auma na kuka Kakamega siasa. Okari. Arugamaga stem maiguithanitie muno na thuku wa Mung'ara. Riu ri ngikimukora aria maikarite mamwe na kuka Kakamega. Ni president. Jugwa horanira giti. Oh, opposition. Ndio ari DP. Riu tukiaria kimaya munene wa muthiri. Ni gwika atia? Ni ngukiriha dina yaku. Akiuga chairman ya KANU. Sisi tulikuwa huko. Na wewe ng'ang'ana. Bahati na muragani. Andu maari ari. Tukirora Shauri gate ya bill. Gate ya bill akijitia kirora. Akiuga hapana. Wewe haukusema ununulie. Ulinunulia mimi. Sasa hii bill ni ya watu gani? Watu gani hawa? Mimi sikuwa na mtu. Mimi sikuwa na mtu. Hii hapana irudishwe. Ori mundu arihire yake. Wewe wauga niwe kuguragira. Ti andu angi tandu ndui riu. Iyo rathi una Kakamega ena andu akuita magana meri maumite thutha. Na aria ukire gitono to megukiria. Riu ri amwana akija atiriri we ni we mundu uyu. Bill waga kuriha ndangiriha bill riko ugwa igwa uga. Tandu etikiti uguo na mundu no makero gamire. Erogamirire. Kimwane gwika uguo. Riu ndakora atiriri gukuyura gwa Kibaki ri. Ni ndonire ari miracle. Ria ndaturanirie KANU. Githoreka nyamwetagwo KANU for yes. Wendete muno kugweta horo cio kaingi. KANU for yes. Ngũjona no aukenirie muno. No agenirie muno. Ndo no wekirite kanyauge karaiti kare KANU for yes. KANU for yes. Eno mundu wangawari okuite ukumenya. Ndo tiate no ndo ndire munini. Uguo. Au tutige kana. Yuti ndugagikiri. Okay. Gira mbere. Riu ri. Ria tuiguithanirie uguo ri. Ngiheo wabici. Guko kwa university no ya law arugo kwa Kenya Nairobi hospital ema na branch au ndikuwa ru kwari na maundu mothe ku ngiheo wabici yakwa ngiheo secretary ngiheo ki accounting officer yakwa ngirehe na ki twikiruta wira muno makiria no uria ukonjuritie ne kuhora indo Kibaki no akunire kindu na ndire ndona na guku thutha aroetie guoko guo no ndangikunengera kindu no gutiri mundu wari mwega ungimu understand kiria giothe ndamuria ari mukono gamu ajirie thi kwa muthaura ni yana directive kwa muthaura ngithi kwa muthaura no chobera president ume uguo kwe agikiona maundu mothe maria mari ho agikithuma kwa Njenga wa Karume Kenya muthumu kana Njenga tu munene State House. Ewe kila Njenga ati hii kijana yetu sijua basi hiyo maneno ni sawa. Wewe timiza hiyo maneno enda kwa muthaura. Mzigo ni twanairwo. Na ngiruta wira wega muno. No igwa ti directly moko make. Ne kwenda kwema. Ali etikiti uguo maundu mau muno. Ti ati agukunjurire. Acha. No ni ndamui. Nari wega. Twendanite muno. Ndathia ndaigua ndi guthuku pio ndi na kindu. Ndamenya hari ari uguo na mundu wari wa kindi wari wa Laikipia. Kimemia. Akimwira ati muthe riu ni thina mwingi muno. Ni macira maingi na ki. Riu ni ndiuria gwika. Ona ndigota kuinuka. Aya ko gatheka. Muna ogera Kimemia nduri. Agatheka kira Kimemia. Kwa squisha. Nina. Ni uguthi no ne okenya gothe guthinagia.
no roje wekete koguo ni muthe mwega etoltite nake Ngai aromuiga handu hega na tondu na economy itu na kiri ni athondekire na njira yagirire koguo ri twina thabari nene muno ihura na meke ndakwira ndinayo ri kweli rigota guthondeka kiama no kiurike kwa ni kihuthu muno niguo tondu ni juno tugucoka twikirie ri urathondekire kiama ni kurakario ni thirikari ni kuona atiriri tondu no nginya riri na hao no nginya kundu rauta ngari ya goro uguo ri na tondu turi ndugu turi wahe ngari teyo ri ukineana ugicoka customize yari ya campaign igotumira indo ciaku no gacoka ka donate ri gukirwa ngari ngi ni mukoyo ite cia gas akaikora ona kondera gweta na afi na ndwanjira go horo cio wega niki gikiritu mari gwicire na riri tondu wathondeka kiama ri ni turigwa nake muthurutire gathi no athondeka kiama kuna ciama nyingi muno gukwikuyu-ini ni nyingi ona no koginya na ku diaspora kwina ubuntu gucikia kinyanjui kimwangi wa kiujuri ni akiri tondu mukiro thini wa Rift Valley niki giki uretha tondu nginya utwire niguo waihura ndamenya rorete na nikiuria kega kiworia miaka yo koretwo riu ndina 37 years in politics na ndutana ma president maigana ana ni ndikitie kumenya siasa cia Kenya aria turorete ungia ukorwo na kagui gaku ga kuhita uri huragira nduhi na riu ya thiko ici ona karuitikio ungiona na guku thi koguo ngeciria kiama na makiria andu itwa Rift Valley na diaspora in general yothe twikagiria njamba no rona haya akuria rware tukamaikeria kura andu aitu twi hamwe maikurukia mauti Kenya twaikia kura ri makabatia kilima ayo rona na tuli hamwe no kutumite makabatia ki ikihana iburi gacoka goka tauni yo ino riu ndia hena ituri ya kabere uguo uguo andu aya agutu makajuria atiri Wangũnjiri no murahurwo kaigua ta ingicoka rwiri akeri coka migunda no muranagia ri mutunyanaga migunda kutangira wa igoro kaigua riu ndiona ni wega tukorwo twina kagui ga kuhita na kuya ka kuhita ndona atiriri ni uria wothe ndutire kana ri andiri niwe haria nginyiti Gachagua we na ndi murutite na ndi mukinyiti it is history in Kenya andu agitonya giti kiu nini ndalutira mwana nginya ngela maithori nigetha neo gitikiriku riu ri no ndona ithabu ngona atiriri andu amaratuka ni meguthi coalition marianga andu atano ri mathi coalition ri Gachagua riu mwana wa Gachagua wade magaya nari kila makagaya nari Gachagua ne agatuiganiria ithuothe then mokigana etuna experience ya kuona ta governor wa Machakos ena mujumbe umwe tu uria altire uria Gachagua to mutuse umwe ena MC igana ena MC atano na gwakinya ni igai ri aheo minister aheo PS na aheo ambassador araheo machairman atano parastato na araheo board member 15 ena itesigana ithuere twina 68 ingitaro wega member of the parliament no tutiandikanire no niki gatumire mugwe hau ri ndigera kwaria muno tandu riu ri ona Gachagua ndio ugire atiriri he is sorry na accept uga ni twekire mahitia no ndu ni weke tondu wa Kenya haria mbere itu ne ugire oguo ni sorry riu ndio na atiriri kugayana gũkũ gwa gwitũ ri kwa siasa ici no makatuere hatua na ndu na experience iyo ri rĩrĩa ũgenda ma UDA ngambia gũthondeka kĩama kahora twĩna andũ aitũ tigi yakwa nĩ kĩa andũ aingĩ twĩna tũgĩthondeka ndĩhithĩire handũ ndikambe kuonekana ngũthwo mũtwe nĩ andũ aya a UDA no matiendaga kuona mũndũ ũramakararia ũrĩa marenda ngiona mahota kũngũtha mũtwe tũgĩthi kahora tũgĩthondeka kĩama rĩu gatirĩrĩ andũ aitũ ma understand that tũngĩthi kũgayana harĩa rĩ tũgũthondeka tũkagayana na ciama ũrauga mũngĩhotana kana mũngĩgwa uga mungihotana kana tungihotana ri
Ando mundu tukaekera condition. Okay. Mundu agairwo na kiria rehe metha-ini Kuringana na ngui yake. Kuringana na ngui yake. Riu taweta andu nduri gwitukite ri. We ni tugakuhe mara. Yate na igora no itu no kagui yake atiari kwa hindi yo. Na heo ki? Ati na heo ni gwakire. Ni gwakire ati wikate. Tungihotwo ri. We can be better opposition ya gutetera andu itu. Okay. We can be muna script ciere. Of course, you ugithi handu ri no maka ukorwo na script ciere. No rautire ku mbeca na niguo njigua kwandika kiama kigoro muno Kimani. Wadu wanagora ni magwa kwa niwe wira kwa. Unaona ni maga. Ndiuriuka one experience. Toko kuna mundu rakuhithire ugathi. Kimani wa uregister kiama. Ona ndege mauga atiriri. Tari wandu wa UD mauga atiriri. Kiama kiu ni kia Ruto. Naigua. Haya. Aria angi makauga atiriri. Kiama kiu ri ni gia Gachagua. Ni kiama ti kia mundu. Ni gitu na andu aria twi hamwe nao na ni gia Kenyans. No tabo na tauta president yake gweta ri. We Kimani kuja tukunywa chai. Hiyo chama leta. No mukararia. No democracy. Tili mwenda na mukararia. I will go and have tea. The president. No mwakathi. Ndikiria guthii. No tili mwenda na mukararia. Ona yetu yete tukaje na mwana uhuru ya BBI. No aririkana. Ithe ndiaregire. Ando mwana wa Ruto the maugite tuhure ki? Muhure. Tuhure no. No ni ndahurire ki? Ndahurire yes. Na siasa ine ni ugwati munene muno ugiko we independent mind. Athara nene muno makiria we independent mind. Tauni ukumakwo muno maundu ma uri aragia maundu maku meke. Yukiho iteta icira heagwo a muthuriti Kabogo. Wirwo Kimani riu tika maundu macio namo oya bendera. Ni ihura na ndihenanagia ri miaka yakwa ndikihenania ndiagitiirwo wira. Yes. Ndiuga redio ino ndiagitiirwo wira. Urarega. Ngirega. Niki. Ni undu wa riri. Wira uriku. Tikiriria. Nderetwo njuge jetherwo wira uria ingicagura. Uria ukoigaine. Uria ujigaine. Riu ngiona atiri na ndikwega kwa rihoro wamba. Ndahora miaka iri nja. Na ndo ndo chibotire utwara wega. Yes, miaka ino. Miaka iri. Riu ri. Ria kuhiuhire ri. Nende amenya nyumba itu ri hana ri gakuhana ri. Ndiro nengerwo gitiri. Ucio ni mukanda wa kuita ndanengerwo njikire ngingo. Na ngimera atiri. Kone continuous ri uria twari ri. I would not mind. I would kuma kiambiriria. No ndatonya hau. Na ndenda gite gia guthurwo next time. Korarugama. Yes. Na by the way ihura kangwira ri. Ni ndamenya kwandikwo ria ndarugama mbuku ni ndiwe kwandikwo. Tondu ndandikwo kunyendetie ndania katwara matatu cia kwa ngeka atia. Ni ndire ndandikwo ndandikirwo wira hindi yo ni raia. Na ndandikirwo ni kuona ri ndateta. Uri andu mareka ri. Tiguo kwagirire. Okay. Umuthi urore wa ihura ri. Na nĩ gwenda kwaria ũhoro wa ma na andũ mathikĩrĩrie wega manyite mũno tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ mbara ĩno yambĩrĩirie na Gachagua na mũnene wake nĩ ũhoro wa ma ĩgĩcoka ĩgĩtamba ĩgĩũka kĩrĩma ĩkiuma kĩrĩma ĩgĩikũrũka bũrũri nĩ sacrifice nene mũno makĩria tondũ athara ĩrĩa tũgũthiĩ twĩgakinya kũrũga mwena ũrĩa athara ĩrĩa tũgũthiĩ reka ngwĩre Thiethuire mwaniriri. Thiethuire ki? Mwaniriri. Ndithuire mumiuragi. Mumianiriri. Guku twambiriria ciugo ingi na andu ma understand wega muno ri. Cia kumana ciugo itari njega. You can challenge the president in any way. No kumuruma mundu ucio na ruhiu. Negitini. We can challenge. Nanu matiga kwanderea kwibanga twina mundu tukunyitanga wetanga tukunyita tukuthianga nao tukuthie nao urera uria wina ruhiu ikarite uguo nena thigari cia gucenjania shift umwe hage horo waku othe uria upangite ona kono ndina ruhiu ru ujire atiriri atwi one term ujire one term ingeba guthina gutwaku waigura let me tell you ugo turea ni kare tumenyerere taboroga bya hapo dia thara nene muno makiria thank you no makatwibange tuchallenge na twibange no tutige kuonania ugo no gitio gikorwo na tutige kuonania riri thiri citu ciothe wake tu na miaka ino tigarite niri na nuthu na nuthu bra kwa ciaza miaka na nuthu na biacara ihura ta wongerwo riwo muthe uri we no uma guku na twibangite I don't going to suffer ni guthina kitu guthinika tari uri
warora hathara ikuo na damage ya ikuo na ndiye kana gacigwa no gakorwo akionari mundu wothe wetanitio nake kana makoretwo nake eka ngwire twathi tugithuaga atiriri kiruga haradu parauga atiriri ona test imwe nene muno ya gitege kia AUC he handu kuhitukiiri tano kadero atiriri ati muthuri ti Odinga ni akuthuru andu bakauga atiri aikorwo kiu nikio githimi kiria tungithima na president akahota thirikari deputy president agatuika president undu utari wekika hihi akorwo ni akuhota kuingiria muthuri ti Raila Odinga giti kia AUC ate then ni kuonania 2027 igako ici mboga ate ucio ni wira wa agithio githio kio ndaiguire kwenda kaundu kanero atiriri ate kumi bira break itugo muroiga riu na inyuiri hinya uyu murauta kwa kuga na noigwa muthuri uyu neuga atiriri well president aheo gitio no tumurie ciuria no na nyumwe no ngumuruga atiriri kumi bira break muthuri wetagwo ngujana kamket ndio magagira siasa augire na ndo aya ri tukora kuvalidikania haya na muthuri wale guko miaka ugwe murugamire ha kiroga ni mukahotana. Thank you. Nyambirire na hau auga ha muthuri ucio gwitwo Prime Minister Raila Odinga. Nyabe njuge muthuri ucio ni hakwa na nginyo na thirikari ni turamu support akora kia gitikiu kia EU tondu riu ona kumubinga ri riu na njuga ati muthuri mheshimiwa Raila ndagathurwo ri kugo gwiguna naki na gitikiu ajikio akirehe bururi-ini ri ni gikuhe bururi ngoga nene muno ningi no wega tondu no gikunyitithania bururi tondu hatiri bata wa gutinda ati tuhanite twina bitterness na mundu. So we wish him well na ni ati ni very likely muthuri ucio ni agutorania giti kiu na ni turakimwendera wega riu handu haha uhoro ucio urakiuga ati kumi bila break ni mauma ni atiriri ithuĩ ta kĩama kĩrĩa kĩratongoria thirikari rĩ gũtirĩ kĩama ona kĩmwe kĩhoyaga kana gĩkampĩinaga kana gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra nĩgetha ithurano ciakinya gĩkahotwo especially rĩrĩa kĩna president term ya mbere koguo rĩ pole tekatugutinie kwa twika njuguna harĩa wĩteithie hena accident njũru mũno koguo Thika Road ni closed harĩa Juja no wĩteithie koguo no wega hihi mundu andu makimenyerera mundu ngihota kuona alternative routes na muno borithi korwo mahota guthii guteithura ndinayo details mo no is a credible source harĩa wĩteithie hena accident Thika Road. Thank you. Koguo kiugaga ati thirikari yothe rigiti-inĩ especially term ya mbere kana nĩ thirikari ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta kana nĩ thirikari ya Mũthuri Mwai wa Kibaki ona thirikari ya Muthee Moi tondu katiba ya gicenjio nake nĩ akĩgire na first term na second term thirikari yothe president endaga kana kwa gwĩtĩkĩria arute wĩra na thurwo rĩngĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ kũrakĩgĩte msukasuko na ndakena ni uguo mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri arakiuga akauga president ona kũrĩ atia nĩ manyage ni kuheo gĩtĩo no tukauga musukasuko ũcio rĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũkĩrĩtie na number 1 no igwa mheshimiwa akiuga atĩ kũrĩ andũ marebanga mecia maithano na hau uguo no amwaitu wona turegeire thirikari-inĩ tuma thirikari-inĩ mũndũ gwĩtwo Ihũra na Njũgũna na mheshimiwa tume thirikari tucoke gĩthaka tugethe thirikari ĩngĩ keno twahotanaga twĩke atĩa na tondũ tutirĩ tũraingatwo thirikari-inĩ ĩno rĩ nĩ andũ ũraigua ũkĩra mheshimiwa akiuga haha mahĩtanirie rũthũro rũkĩingĩra nginya gwĩ kĩrĩma rũkaingĩra bũrũri no arĩa tũrĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ tũrerwo ĩhĩ rehei miradi ya andũ akwanyu thirikari support miradi ĩyo gwĩkwo twathiĩ twĩnyitithanie na andũ arĩa me mũng'ethanĩro tũmateithie ningĩ makoya gĩtĩ
mawatu ingate ringi twacokio githiururi giki acha nie de umwe waku gatiriri. I was a very key campaigner wa thirikari no ndweciria ati mundu agikirwo neki body itakinyitie andu igana rimwe tikweha weheire gite urakihe gite ndimeraga andu acio mugane mundu ni eheaga moke mehe tuo ni amangi ti acio ungihikia wahithia bara yere ni tudakuri were weto ni rogo guori taroka haria head quarter wehega te utwegete wiki ino ngihana njuguna na muheshimiwa utwire tondu ni raithi muno ri ona ni ndirehire gatata gakiruga onye ni wira muritu muno guikara guothi ukerwo mundu ateithĩtie kiamo mundu ateithĩtie kiamo mukamba mugagikirwo hau gwacoka ria wathitwa kuya na githurano mugoka mugathurwo koguo na kuga atiriri tari umwe wa mubango ria twina guo tondu ni twire mucemanio wa neki na tutongoretio ni party leader witu na deputy party leader witu. Party leader of course ni president na deputy party leader witu ni Professor Kidiki. Tukiririkania ati no nginya tuthi na mbere na gutungatira bururi wothe no ngirora Friday no irariho twatindire Nyeri na Professor Kithure Kidiki no cio no mwanjio ni tuguthie na mbere na kuingira matura macio mangi tondu be harakiragwo ehi uti mundu ngiingira Nyeri kana kirema ali supporta kana wa mwena wa thirikari no ndirenda kuga taru muthenya ucio twari kieni twatwete deputy president okite gukagua miradi iri iriku ya thirikari no wone gutugutwarithia na mbere na ni tuguthie na mbere na gushare hamwe na deputy president miradi yo igithi na mbere na yarika turukaga na president akamihingura tondu president ni munene wa thirikari ino na tureko uguniki kuga atiriri thirikari ndiri na policy ya gutenga kirima kumahe maendeleo barabara icio cio thikore twikirwo barabara ya mau barabara tingite ikuria cinga cia kagicia guthie kuria demu ya kinurua ni kurikera rika ya rami he barabara imite haria mairu gathi na kuria karuthi bara miradi iria yothe thirikari ikoretwo ikibangira nginya gitirani gitu gia gatagati no nginya igukorwo igikwatia igithondekwo okorwo ni utambia wa thitima tuikarete na president na munini wake tugacira tukerana kuria guothe andu mena thina ucio wa thitima kuria kungi gitambio na kuo gwitu no nginya kuria gitambio gitirani gia gatagati kuria gwitu taru thaya ri twina munyaka muno ati bara tukoretwo tukirwa ya thibitari witu wirugamie wa Mwai Kibaki level 6 hospital president ni aratuire thibitari iyo ya level 6 irugamitie na aramithurira bodi yayo riu koguo kirathi na mbere tha iciri ni kurengwo kwa rurira gatagati-ini ga thibitari yo thaya na thibitari ya Kenyatta ino ya Nairobi nigetha motungata maingi maria uiguaga makorwo thibitari cia level 6 moke haria makuhiriria andu na tugie na bodi hau turikihota kumariria makamenyo ni thibitari ya gicagi-ini koguo andu akuria tito na bodi yo hewa andu a Nyeri Bishop wa Johi ariho takire thibitari ya Kenya itito ya riu level 6 yo ni thibitari ya kifururi tondu ni riheagwo nginya mbeca kuma exchequer uria thibitari cia level 6 ikoragwo no Bishop wa Johi na ni wakuria gwitu Nyeri hau na ni turera thirikari na andu mararia ikuyo no General Kifoshi ndaragia ikuyo tigo ndirakiuga General Kifoshi ni chairman na andu angi tru ndagitari uria wa mundu uria warugamirire thibitari ino ya KU igithondekwo marehetwo bodi hau thaya kuko turenda kuga tareke nyambe ngutue hanini mundu gwitwo Kiruga nguri atiriri ijuria mutugo wa thirikari kuerera tabarira cia matura na gucitua cia kibururi urona tare mutugo hana ate because project iria ciambiririo ni muingi wa itura tugeta thukuru kana thibitari project iria ciambiririo ni muingi wa itura ri ciacoka cioererwo ciikirwo status ya gibururi ri ni cikuguna andu aria maciambiririe kana ndirori uguo ni riri bodo ri kana itura ringi ori othe ri gutire ku handu he thibitari ungitua level 6 nigetha at least uyu thondeketwo na
ũramatĩtwo nĩ mũingĩ wa kũu ũmagune o ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thibitarĩ ũyũ wambĩrĩirio nĩ mũthuri Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩguo na thibitarĩ ũyũ mũthuri Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ atĩ wambĩrĩirie twakoragwo nake ũtongoria-inĩ kũrĩa gwitũ wa macinani awambagĩrĩrio wa kategori ĩrĩkũ ĩyo no kĩndũ kĩmwe mũthee augaga nĩ atĩrĩrĩ thibitarĩ ũyũ ũgĩteithia region yothe rĩ wambĩrĩre gũteithia andũ arĩa matũrĩte mamũthurĩte mĩaka 140 na ngwĩre atĩrĩrĩ thibitarĩ waigua nĩ waingĩra kĩwango kĩa level 6 in fact nĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ a gwitũ ta rĩu Nyeri county nĩ waiguire kwĩrĩga gwĩkwo uchunguzi ikioneka atĩ nĩyo county namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya harĩ mĩrimũ ĩtagwo non-communicable diseases so ĩyo nĩ tũtiagĩ nĩ gũkorwo na argument nayo rĩu wiki igĩrĩ thiru rĩ tũrarĩ nĩ ndikoragwo na kĩrũa Thuku Foundation tũratwarire ũtungata ũtarĩ marĩhi na njokerie macibũ maitũ na thirikari ya kaunti ya Nyeri na arĩa othe tũranyitanĩire nginya PS witũ gwĩtwo Mheshimiwa PS wa health ũgwĩtwo Muthoni wa Muriuki tondũ nĩwe wokire gũtũronchera na minister interior nĩwe macokerie ngatho tondũ nginya macibũ othe twarĩ nao hau na andũ a CHP ũtungata ũcio tũrathire naguo matũra macio Cinga Mahiga Iria-inĩ na Karema no ũndũ ũmwe tũradiscover rĩ tarĩu itũra rĩa Karema rĩ gũgĩkinya thaa 6:30 tondũ twaheanaga namba tũgĩkinya thaa 6:30 twarĩ na andũ 2,076 arĩa moete namba cia gũthondekwo na area ĩyo na nĩ hakoragwo na dump site ĩtagwo Gĩkeu nĩma no ikorwo nĩ irarehera andũ mĩrimũ rĩu ũngĩrora ũguo kũrathiĩ rĩ no guo tũronire rĩ nĩ gũkĩonania nĩma mũthuri Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩ arĩ na kĩoneki kĩrĩ igũrũ mũno tondũ thibitarĩ ũcio ũgĩcafu andũ aingĩ arĩa kwagĩrĩire rĩ andũ acio nĩ magũteithĩka mũno andũ a Ũthaya na andũ a Nyeri ĩrĩ yothe na ona region ĩyo na njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa project cia thirikari kana ũhoro wa ũrĩa andũ matungatagwo rĩ no nginya ũgathiĩ ũkĩnyitanaga ta rĩu kũrĩa rĩ gwitũ rĩ na he kaũndũ kamwe kĩyumĩrĩtie rĩ andũ mareka maũndũ deliberately maũndũ moru mũno na nĩ gũkũhengerekana igĩrĩ nĩgetha mablame thirikari ta rĩu kũrĩa gwitũ number 1 kambuni cia maĩ cukĩte ikaruta maĩ ciringi 34 per unit ikajuguta maĩ ciringi 97 per unit magacoka magathi makiugaga kuwia anga expenses agadu maĩ macio we have given them an ultimatum na andũ acio korwo mareciria nĩ ithako rĩrĩho they will face serious repercussions na nĩ makuona thĩna mũnene mũno atĩrĩrĩ ona tũikarĩte thĩ mũno nao nĩ mũmorĩtie nĩkĩ gĩtwarĩrĩirie itua rĩu nĩ tũmorĩtie na tũikarĩte thĩ tũgacira ndũĩ wathaugĩte atĩa nĩ magĩrĩire nĩ kũria andũ mataneka atĩa matanongerera tareke ngũrie mũndũ gwĩtwo Kĩrũga ona gũkĩrĩ ũguo nĩgetha tũtikoige atĩrĩrĩ marablame thirikari no ningĩ twenjera rĩ tuone root cause no thirikari cost of production thogora wa thitima rĩ ũrĩa magũraga thitima na hau kabere rĩ na ũrĩa maramĩgũra ũmũthĩ rĩ thogora githĩ ndũcenjetie cost of operation rĩ na licensing rĩ githĩ maũndũ macio mothe matigĩcenjetie ngagĩkũria atĩrĩrĩ mangĩringithania mathogora ma indo ũrĩa marahũthagĩra na hau mbere na ũrĩa mekũhũthĩra rĩu ongona indo cia cuma ta tapu na indo ta icio cigakorwo ciĩna goro makĩria rĩ would you expect makorwo makĩendia na thogora wa tene? The issue is this number 1 andũ acio rĩ ndũngĩhota ũnjĩre mũndũ ũrĩ kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa Ngarũ kũrĩa Mũciaragĩa kũrĩa Karũthi na icagi-inĩ ingĩ kũrĩa Nyeri ũnjĩre wekĩrĩra andũ acio ciringi 97 na nĩ arĩmi anini na kũrĩa Kĩeni na kũrĩa kũngĩ ucoke ũnjĩre kambuni ya Nyawa Square ĩrĩ harĩa Nyeri town ĩrarĩhia maĩ ciringi 50 kaya makũra rutako. As an assembly we are ready to bite the bullet na meda andũ acio tũmadissolve na tuonengere maĩ macio maranu ni Nyawasco
we are ready to take drastic actions. Tondu riri ndungijira ati andu aria maritonga akuria tauni-ini ya Nyeri marihio mai raithi riu ri we end up with a scenario ati andu aria takuota ni mahingirwo mai. We cannot allow that. Wamenyire naki andu a Nyeri tauni-ini itonga acio ati andu makirutaga mawira kuu ma thirikari tukiuyu uguo. Haya kegwe ngerekano yake gucoka ujurie ciuria ngerekano ya keri tondu ndirakurehe hau ati andu marathi mageka iundu nigetha mahote gucambithia ki thirikari. Marua maya ndina mo haha ri marua maya maumite nyandikirwo ni ambassador wa Britain, and this is very very important kuri andu aitu tondu ni last year ndetirwo ni DC wa gwitu ena mucemanio na hari na andu a thirikari kuri andu ma complain temetitio mbeca makandikithio ati ni descendants ya mau makero meyandikithia weyandikithia 500 agoka he million 28 weyandikithia ngana 2,000 ni million 76 weyandikithia na 20 ni mugunda riu ri twathikiriria mundu wothe wari hau ri tukira andu acio ni gutunyo muratunyo tigai guthie kuruta mbeca cianyu okoro kwi mundu ende gwitia mbeca cia mau cia descendants ni oke wabici kwa DC aheo gite hau eteria andu mbeca ho any other money muri bi gwitio na kushusho ni mumenye ni kuiyo. Andu acio ndacokire ngiona ngoretwo ni andu ndi handu nyine mukawa-ini makindehera bara nene muno makauga ati ni ndira support President Ruto amatunye mbeca ciao ni aregete gucaina mbeca ciao na ngetha ni arihire. Undu ucio ri ni ndathire ngiripota kwa DCI ngicoka ngioya ikinya tondu ni ngoretwo ngirwo ni andu aingi muno riu ngiokira no wangora ngiandikira ambassador wa Britain marua ngimuria mbeca ici iratuikanine tu thirikari ya Kenya ri ati president wa Kenya no regete gusaina inengerwo descendants ya mau ndikiura ma identify ro ri tatukira hari faire-ini na cingikiuma ri mbere ndaya ri ona ithuĩ othe twĩ ciana cia mau aya uthikia good tukigairwo good ugithikiriria gwathire andu acio macokire makihurira thimu magiset tukigia na conference meeting nao officials ya Britain embassy tukiaria muno horo twari ta ndeka 45 tugicoka ambassador we mwene riu akinyandikira marua maya na marua maya ni makuga gutire mbeca irihitwo thirikari ya Kenya koguo gutire mbeca president wa Kenya aregete gusaina cirehwo mau riu ndirakenda kwira andu aitu na tondu andu acio no malete andu mbeca kinya thaa ici niki hakinene muno ithuĩ kokwe kurugukirihwo mbeca cia mau ni matungienda andu marihwo tabo tigoro hau hanini ni mau kana ni aria maraita ciana cia mau maraita ciana cia no retia bia ni andu mariho na ni magikoragwo na nginya tunyamu maheaga andu tukadi mathiete cyber magathondeka tukadi turia maheaga andu ni andu a Nyeri kana centro yothe talo marari na mucemanio wa hakuhi andu 2,000 hau Nyeri muthenya ungi na nuone ni andu very cunning maguthi nginya gwe thigari makahoya marua ati magwika mucemanio na tondu ni wiyana ria mundu munoru ukimitunyukithia hau no ikugere ngero ni ndirenda kwira andu ugithi kuneana mbeca ciaku ati uri descendant ya mau umenye ni gutunyo na atunyo na andu acio tumara yathikithia hau ati gatwa kuhahura nie thie imuthi nie ni mathie mathi taro marariguire tondu horo ni huranite naguo muno maraigua horo uyu ugitangathwo radio-ini uria makirude ndandikirwo marua ni ambassador marauga kamundu kau gakwenda kuragwo nie mutinge nie kamundu kau gakwenda kuragwo nie mutinge makia ati muiyage andu mugeci ati ni no mumakie ona mugijuraga mukanyuma thwa kwa Ngai na no kamuhura gicami tukarakare muno tondu tutithaga tondu taru njugo na njitikitie atiriri na njugo no nyendo na kuigua kinya meciria ma muthuriti Kimani wa Ngonjiri nie ni njugo andu mare githaka nie ni njugo ni andu mare githaka ndimoe muno na ndigucia na ingi matigarite kiingi na aria magiko matigarite ona ndigucia ni andu a miaka 40 mena mingi mena kuma miaka 90 guthie na iguru riu ndigagwa atiriri andu aya muheshimiwa Kimani ri ndiukana makoragwo kwanyu tondu nĩngĩkũrĩkĩria hanini hau ihũra mbere ya ũthiĩ he mũheshimiwa njĩre andu acio nama ota ũrĩa Ngai atũraga muoyo mena kĩrumi
ati maraikara hau marehagirwo mbeca ni andu akuru na mĩo Waihũra acio arauga matigarĩte mamahenagie kwĩ mbeca irĩ na thirikari maramakinyĩrĩra makaneo mbeca hau nĩ mũtumia mũkũrũ okĩte na mũtirima magatigwo makĩrĩa mbeca cia mũtumia ũcio na hĩndĩ tũkuĩ na thirikari na ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ rĩu reke tũkwegeke wega tondũ no warehe kũndũ kũu rĩ you are in government tiguo kwĩna county commission na thigari ciake gũikũrũka nginya kũrĩa mangĩtĩkĩria waganu ta ũcio wĩkwo nĩkĩ rĩu ũrĩa kũrathire Waihũra nĩ atĩ tondũ hingo waigua twagĩa na mũndũ ũcio andehera confrontation ĩyo rĩ ndathire nginya kwa mũnene wa DCI wa Central Region. Unfortunately anene a thigari kũrĩa gwitũ nginya mĩcemanio yekagwo yeragwo OCS harĩa na ndaripotagĩra andũ acio mena kũu igũrũ rĩake. But as we talk kagutakoragwo na rĩrĩ ketũtũkũrie kagutakorwo na rũhonge rwa ũgacerũ tau no guo tũraria nawe nĩ tũraiguo nĩ harĩ nyure cai no umenyeke kũngĩtuĩka atĩa Mheshimiwa Kimani tamboruka mĩnoro hau Mheshimiwa tanjĩra atĩrĩrĩ a maitũ magĩkorwo maratunywo mbeca kwĩna rũhonge rwa thirikari nĩkĩ itondũ tau ngoraga tau twacemania no mũngĩ mwĩra atĩrĩ werĩ warathirwo ũkĩyarĩ we ndirona ũrĩ mũmaumawe tondũ rĩrĩ nĩ njũĩ a maitũ metagwo a Wangũi wa Karagũ nĩ njũĩ andũ arĩa marĩ kuo urona na nĩ andũ akũrũ na ingĩona nĩ matete mĩoyo yao aya makinyagĩra atĩ nĩ kwarĩ descendant rĩ but everybody Kikuyu-land andũ othe Mheshimiwa rĩ kwarĩ na mbara kuo mĩena yothe ĩrĩa ĩho andũ aya mekũiywo nginya rĩ tu kũngĩtuĩka atĩ tondũ kwĩna regional commissioner county commissioner ena ũtare honge ciothe rĩ kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ na andũ nginya thirikari ya Ngeretha yandĩkayo marũa atĩ gũtirĩ mbia rĩ kandũ acio marutaga wĩra ũrĩkũ reka tuge atĩrĩrĩ nĩ ndaigua MC ũrĩa auga no nyonyende kũmũteithia tondũ na mĩaka mĩingĩ kũrĩ we you know wothe twĩnaguo rĩ is the failure of the government ti kĩndũ kĩngĩ na nĩ wagweta handũ is the failure of the government maũndũ mau mothe marekĩka rĩ kwĩna system ya thirikari kwĩna chivo kwĩna nyumba 10 kwĩna DCI na nĩ aretĩkĩra wega onake nĩ athiĩte na akaribota kũu guothe I agree with him thirikari rĩ ũhoro wothe andũ nĩwe andũ 2,000 Waihũra gũcemania handũ ũguo auga 2,000 we ũmũthĩ ũngĩhĩtĩria thirikari we Waihũra werĩ kaũndũ kaigana ũguo rĩ ingĩkora kĩria mũhanja ũngĩkora kĩria mũhanja ũtũ studio ona andũ aingĩ maneterwo gũkũ studio ici cianyu magĩcuka haja ũguo rĩ me Maria Muke you see the government has failed thirikari nĩ ĩgwĩte piũ ĩkaga mĩtaratara ona thĩna ũyũ twĩnaguo wothe wa bũrũri rĩ mũingĩ rĩ nĩ weakness ya thirikari because andũ 2,000 gũcemania handũ rĩ na makorwo nĩ ũkora mareka na kĩrĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ a thirikari me thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ onao na rĩu nĩ gwathũkire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama na ũhoro wa ma rĩu no arie maũndũ maingĩ mũno MCA nĩ mũrata wakwa tondũ we thirikari-inĩ ena protection no angĩaria kiugo kĩmwe nja reka ngwĩre thĩna wa gĩkorwo nĩguo ndũrona the problem thirikari let me tell you twarie ũhoro wa mĩgũnda Nyakenyua rĩ rari Nyakenyua ũmũthĩ ndaruta statement ya ciathomo kũndũ kũingĩ no kwa nyui nĩ gũka magũrie mĩgũnda macenjanirie mĩgũnda mĩaka 40 cia bei kũrĩa eka 8,000 na tukwayo nĩ kũgũra magũrĩte eka 8,000 Moi akenda gũikũrũkia andũ ake kuma Baringo maikũrũke ona kana one hĩndĩ ĩyo kwarĩ district kwarĩ itĩ cigana MP makwa marĩ 6 mone kana nĩ mekuona gĩtĩ kĩa Rongai nigetha mone kana nĩ mekũbalance makome na gatĩ maheo rĩ makĩrĩkana macenjani Moi akĩgũrĩra andũ acio cia bei eka 8,000 magũrĩra magĩcenjania tũrathĩnĩkire mĩaka 40 arĩa nĩ macetũrire mĩgũnda ya Nyakenyua rari no idwe anya Nyakenyua rari mati macetũrire mĩgũnda
ria turathire twacenjania title DC araheana consent ya kucenjania title na bodi yake yakinya subdivision ri o andu aitu enyewe ri mathi marehe thina gavana witu na MP ucio wa Girigiri tauni marari mamugunda uriku kumugunda ni thiini ndurori atiriri na no ndeithie tandu we wi neck let me advise you for free rutu agena campaign njega ya kuhoya kura ona ti kuhaica rori iguru ni athi atinangeria andu acio ni mena maundu mao mothe na mugunda ni wao gutige no marenda ni maheo tandu igana mangisetwo ku mugunda ikangiri nyanya ri ithitia ndo ingi muno makiria he campaign my brother we neck igikuhoya na ndaguteithia mutikandehe ni free athie kuo kurugamire ona tiwe auge andu acio mena title mugunda ni wao ni subdivision mareka ni marugamirwo na ministry thie kou make sure ni maheo tai yage kuhe wira ucio kwira Kimani ndakunengera wira ucio gae mugunda uguo roigaga ino ucio ri no siasa ikundehera nyingi ndugura siasa ti siasa ndu we ni uhigirie muno maundu ma migunda yes na ni waturaga na ni kwina mundu akiuga Kimani arari CS wa migunda ugiro itondu wira naguo uheo mwaki hoego kuri ori wiro Kimani ndeto cia migunda ri ino othe Kimani thi urugamirire wetha kana ni wakona kiama giaku na kana kiri thi undeirie ndungiruta wira ucio ihiakuta wira ucio na njira njega niki no ndakuhoera wira ukorwo ina backup ya riri ukorwo ina backup ya security toguo tandu ina backup ya security ri ona ni uriku mugunda ni wandu tikugura urago bathi kindu kirariririo ni kuheana security andu magae mugunda wao na ni marehera sabe maigire ki maigire mugunda wao no mugunda ucio ri ngodi atiriri na ikyo ndakwa my brother siasa ici no tucirunga na njira ingi andu acio marathi ndio gutandu imaumite rari na ara matunya ri ndikwenda kuga nea mama tuya mugunda ucio tukamagwe tutirenda ya magweta ndio wendi kumagweta no ndeuga atiri nea matunya mugunda ucio uthie mugunda wa bio akoinange kuria Njoro mugunda magatona maciragira no matiaciragira mugunda ni wao ni nda matwarie gwike pake makere gutunywa mugunda ucio ni andu a SFT no Kibaki akiuga tutingetunya ciana icio meraje kwa Karume mareho ni ngujiri magithi makiria mbeca ciendekanaga Kibaki akiuga mugunda ucio no twaro igoti-ini kuria ko succession Kibaki ari mwega muno umuthi uyu uri tandu mugunda ucio ni wa andu aria maumite central ri nginya umuthi ri andu marathanaga na migui matie marekwo marime matunyetwo no ndera my brother in a very simple mwenda gu support thirikari iyo na njira njega kugamba migunda na andu masettlwe kidekete kwa ica ngari guru kuhura siasa nima ni horo ama ni twari horo ama kidima tio na migunda na maikate na masettle migunda ya Banita kuria ni ndaciarirwo irehete thina when waheo ni settlement no gyo mugunda ni settlement ukuheo allotment letter the condition you care within 30 days urehe 10% ni marehete no gakora riri mero maruga register iniri mugunda mugunda wa keri kogo kandu angeta tumena ibadi ti maro ma allotment letter mena ibadi kugatuika mugunda uyu ni ucokerwo ringi thirikari ingituika serious one tige maundu maingi mari brother neki kuria muri andu mateithio mekwirwo maundu maria tandu president wa Kenya ri etie na maundu matatu very strong katiba itu security itu na migunda itu nima riu andu acio magithinika ri siasa my brother no twageria kuga tandu riu ndaugo gutandu ari kwanyu central ri hii ni tofauti na ki na gitu Rift Valley tandu riu ri ithuĩ tukwenda haki itu andu amaguria migunda iyo macentral migunda iriku necoke umenye atiri no ikurehe ukambia tandu andu amara matunya ri ni andu ariku no maundu macio thikari ro reka ngwire na tandu we wineki na nini njeragia kinya ona president weho ni mwikagia message na ngamwira maundu mamagirire no mwandikaga ta uguo twaria ri tone jwe titho yaku no mwandikagira ta uguo ndirakwira mbere ya mwathani wa matuni maundu mande mwandikagira ngamwira ri we guthi mucemanio uthina guku Western uthina Kimani wa Icung'wa athi akarume andu hau ndana guteithia gwetha kura ni guthukia kate na gari thuire Kibaki no atukumuthura ria mundu auga ati munene kauga ati ng'ombe ikiriria ati ng'ombe ri irathecwo cindano
ati na kauga acho marabinga ri marathuria na kanua eu ni kuga acio ni kucio riu ni kucio bela president urauga tuga ni kucio urauga bela president tano ariri waitha kinya president gitio ithu atautetwo ni moyo atautetwo ni moyo ri ndukiaria uru mbele yake ndukiaria uru mbele yake tano amwagera gitio na wagera ndora ngiki gitio thirikari no ituri no ike maundu maingi muno ayagiri no we no wetwo tuteke ngurie na njuguro tutwargerie siasa tondu na matha maitu magite guthi tondu tutinarikaria na athuria ta twire atiriri tondu wina ugi na experience uraga tuguteithia president gukinyira maundu macio uragweta niki riu ri ni niki atuma ngwire uguo tondu ngiro otigetio maundu meri oguthie kwa baba na gukiona tucukuru nake ndukuona ta ungeteithia bururi ugukinyukia ikinya ito wina ugi Kimani Ngai na uteithitie muno mundu ratumira mbia ciake agathondeka kiamari ndure mundu we gutire maundu maingi utigitie kuona hari uhoro ungi uthamaki na indo ndukuna rikari anyuri athuri ara mana koroho Kimani wa Ngunjiri auta maina wa Kamanda na rege tondu ataraga na gucio taguo hi president arenda hindi no roya athuri aya ndironira makiheagwo itiri ndukuna ta muna itemi ria gukinyukiria bururi uyu uthie na mbere reka ngwire waihuro kiuria kiu nikibata muno uga tandu ariri maundu mothe ni guikara na andu mageka atia makararia nurona thici cia rura ici mararwa Israeli muragete andu ngiri cigana itangitarika no ono mwithe marauga atia na ndirauga atia ono mwithe Trump ikara thi twarie niguo nginya Trump kucia ni ahura ito iguku cumari nona urucio wothe ri ndungiweheria na mucinga no weherie na kihoto na miario andu maikare the mari president witu ri ni aregire athuri othe amange mutara kana mange cira nake ta undendaga mundu independent mundu mobilizer mundu ngikondo ule wagirire na riu ri kabuku kaya kauga 47 rules cia gwathana ri ithe andikire hau ati wathurwo ri urenge ki urenge mukia ndenda kuria tele waihura na ni nguria my brother andu o twi ndugu muno nake umuthi ri no ire andu ati loyal he president ni important agikoro ya andu amamutonyirie thiini marutaga nguo marathora makahurwo na tia gas aria tweragwo tuhure nio meku marathana ri then the confusion comes na turia gakwa kiuma atiriri rungu cia no tugaga guika ni nyaranga kuthomiria gikundu andu ana ku mutu ayo yo kwenda ihura no menya no para mwana weke kahingo ri kaga na ikumi okegaga mayo wete kie guikari ni ati kaundu kau Kimani gakurakaragia wona commitment yoria mwethire thirikari no gicoka ukiaga ona of course no nginya kigunike interest ndukuna tofatie kurakaruka niere ndi mwana kidakarukire tene urathondeka kiama gya kuvinga munene na ndathondeka kiama nigetha nduike independent kwa mongena na mukangu ri mutigutigana andu amuraga ni mutitigane na ndukana murore akora na muthuri ungi tigana nake kuna na mutumi ungi atigana nawe omundu athi muturire wake ndiageria ku practice independent yakwa na andu aitu iyo ni process ya kuhona eko ati tariu handu hahi ugetwo Kimani ugetwo na kiama o mwena ro kihotana you see need the independent for now na kiama kira ndina kio na twathi ni tukumenya rio twa muthuri we kugite the end of the day gutie thirikari igathondekwo na kiama kimwe kana igire kana ithatu coalition imwe cia macigana uria state cia masefero no riu ndwina utakiukia muthuri gwitwo no ire mwasaina na ire ciothe cia ndoria ni cigana tondu we nek ta 10 cia 10 kuku gutire thirikari igathondekwo ni kiama kimwe na riu ire tuonete state iria iho utagia na kagui gaku gakuhita ona twathi ona tungithie nao kana na memwe no ka memwe no riku muko mutandikanire no kahingicwo kuguo ri kuthondeka independent ino ya egokua diaspora na ingi muno aya matura no wenye no ali kanda dite America ngikura county ngithie nyamu inyanya ndite kuguo theri wabici inyanya state inyanya ngarehe mabururi 20
andu 250 nä å kå ririkana we hĩndĩ ndarehe andå acio rä watũmĩtwo nĩ UDA no niä ndä meciria makwa ma independent no hĩndĩ akĩrĩrĩ mwethaga gĩtĩ atä hĩndĩ no ĩyo gå twethaga gä tä ndäragethera kä ama gä akwa we wethagĩra UDA ndethagä UDA na gå caria andå a diaspora niä nä niä ndarehire diaspora ministry niä ä gä tonywo nginya nyamå manifesto itå na wagire kũheo ministry ĩyo nĩ rä u kä å ria nä rä rä gå tå rahå ragä ra andå hä gå tå rahå ragä ra andå hä wä ra å cio wothe ndutä te rä rä u niä rä ona hä ndä ä yo ngå gacoka gå thondeka maå ndå maya mangä rä ndirä gä tä ndä nakä o ona kä a bahati ona ka må nanda gå tirä kä ndå ndä wakiuga nĩ ũreteirwo gĩtĩ ũrarega nä rä u thutha wa mona nä kwa hiå no harä mĩaka ĩrĩ na nuthu ũngĩagĩkorwo wathondeka mĩrigo mũndũ niä wa ndä bata wa mä rigo ndä na indo ciakwa iria ngai aheire na iria indo iria ndä nacio wa ihå ra rä kä rä a ndigarä tie rä nä gå cokanäria andå aitå okay peke yake na andå maikorwo maikarä te wega abotige nä waria må no we ona nä å kwarä tie må no nä ngå taraga mathaa ndona mathaa marä a waria ona ndaria nuthu yaku kaĩ bũkũkĩrwo athuri kä rwa å kwenda oige thaa nä rorwo wega tårakä maibratha wa kana na kå u thutha wakwa mĩaka yakwa nä mä ingä ti mä nyinyi no må ndå ndakä nyå rie mwana tå teithä rä rie tå thondeke rä rä bå rå ri tå thå kä te nä mä ario president no eke development nyingä må no makä ria no mä ario nä ärehete thä na na gå kå aiguä ra mararia na gå kå na gå kå mararia na we ngå tå me kå president ngå atä rä rä atige gå cetana Gachagua agenda tondå nä araceta Gachagua agenda Gachagua aikarä te å gwä tereire å yå warumana rä Gachagua agacoka njukua-inä ä ko nä ahoreire rä maå ndå mau tå tingä rä na kä nĩguo tũtirihe gacibau kau njũgũ no erereri ona inyuĩ no mũkire mũcokanĩrĩre ta athuri mwethe njĩra ĩtarĩ ya imero ya kwaranĩria both sides kana mwena wa thirikari tondũ inyuothe mwarĩ kĩndũ kĩmwe tondũ mwathiathia na ithuĩ no mena tũkwambĩrĩria gwĩka nĩ kũruta mbica mwĩ marori-inĩ inyuothe wakora ta counting mari yarĩ yake amakĩbo kĩa UT na kũndũ gũkuona kĩndũ kĩrĩa kĩnene ta ruta 47.4% ya kura rĩ nĩcio mwaheanire ĩtiguo nĩguo mũtwĩraga yeti rĩu twerekeire mĩaka 5 gũthira na hi mũtigethete ũingĩ wa kura mũteng'erania rĩ na mũteng'erio rĩ no ũtahũmaga no nĩkĩo ndauga atĩ mĩario ĩrĩa twĩ nayo nĩyo mĩũ rĩu rĩrĩa acunjia kũruta statement ĩrĩa akauga atĩ kura ĩngĩkaga kũihũra mwena mwega atĩ kura rĩrĩa ĩngĩkaga kũihũra no ndĩraiyũrarĩria niĩ ndĩ na understanding no mũndũ ũyũ kuga atĩ kura ĩngĩkaga kũihũra nĩ tũkaihũ those statement rĩ ona mĩena yothe na mwena ũyũ ona mwena ũyũ ũngĩ rĩ itigũtũteithia igũtũreanga ĩha nene. That is right. No atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kimani nakĩo kĩũria no gĩkeyũrio atĩrĩrĩ kũngĩkinya ndagĩka ĩno nĩwe wahotanire gĩtĩ kĩa Bahati rĩ nĩ ũngiumĩte thirikari-inĩ niĩ ndĩ independent mind and I'm not a psychophant niĩ ndathũkũmire ndĩ na mũtoko twakũrĩa nyamũ ĩyo ya Uhuru BBI group ya Ruto othe twerĩtwo tũhũre no I voted yes me am independent mind na harĩ igana ateti igana rĩmwe ateti a maragia honestly no nga 10 kana 20 na nĩ atĩrĩrĩ koguo no ũngiumĩte thirikari-inĩ onakorwo ũrĩ na gĩtĩ kĩa Bahati kana I'm telling you independent mind it is Kimani Wangunjigi independent mind niĩ atĩ nduĩke psychophant atĩ ta ujike katika ikie kula ruta Gachagua for what I'll ask the question ndũngĩthiĩte wa Munyoro we niĩ no thi wa Munyoro no thi kwĩ president discussion twauga atĩrĩrĩ njũgũ na gũkũragia atĩrĩrĩ korwo ũmũthĩ nĩwe mũmbunge wa Bahati thaa ici kana an MP kana governor nĩ ngũrotagĩra maũndũ mega mũno nĩtuĩkaga we nĩ ũndũrotagĩra mega ta kana senator njũgũ na nakũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu ciaca-inĩ ciĩ mĩena ĩrĩ rĩ either we mwena wa president kana mwena wa deputy president nĩ ũngĩthiĩte gũcera mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa wa Munyoro kana ũtũraga na Rigathĩ wa Gachagua no ũtũraga nake no waragia nake maũndũ mau mothe tũraria haha hũrĩtwo mbica niĩ ũngĩkĩamba kĩondo kana wake kanitha rĩ gĩgũtirĩ andũ angĩ a kũhunjia
we no tuweke ki andu turakiona makihurwo mbica ariko ni mahurwo mbica no na hono ndiramwira atiriri ono muthi no ngwari haha Rigathi wa Gachagua emenyerere na kindu kimwe na noko tungeni na bara nginya Kirima tutige kurwa na aria mekuo tutige kurwa nao kumahandira andu angi tutige hau ri ti democracy ho ona hanini he aria mahingicaniire no hinda riri tutige kurwa na aria mekuo aitu Akirima ri tutige kurwa nao aria maroka ri you see Rĩrĩa wathiĩ ũhũrwo mbica na mũndũ ta rĩu nyuma handũ mathiko-inĩ mwana kauma akanyonia rĩrĩ kamwana ona gĩtĩ kĩa MP kĩa mũnanda akanyonia mbica kĩa nyumba 10 akanyonia mbica karia rĩu rĩ nĩũrona rĩu anyonia mena wa Mũnyoro nĩwona akanyonia karia nĩwona rĩu rĩ akĩmũria akanjũria atĩrĩrĩ we wĩha kamuria atiriri ugiciria ndiha we ngwiciria kwa Ruto riu nona riu ri nini akauga ni ndatumirwo ni nikubanga ku ukuna ri gavana akauga ati na ndamutwara akahurwo mbica na akauga ati ndero bange guku let me tell you don't plant people reka andu makorwo mena freedom na democracy ona mwana witu ikaitega mena yothe ta hai hani hau tone ni mukuga hani twambia kuhinga ni ndenda gu support uguo mheshimiwa Ngunjiri arauga na njuge kotangereka tukurie kiuria ithu tukuria atiriri otakiuturia kengurie kuria andu marauga atiriri kiruga na Kimani wa Ngunjiri ateti maute wira uria wi wao mathurirwo matige kwihitha either thutha wa president kana thutha wa muthurisi wa Munyoro to kuratwika atiri kwina reke mundu ni kiguta ndarauta wira uria aheirwo ikana te njuguna either kana we MCA ite ithano cia county no riri makageria kwema na ruhuho kuria maronda hiru ngigathi either kana support mu na president kana support wa deputy president no ru quality na capacity ya mundu wira uria thureirwo ri ukona ucio ndarenda guitheria akienda ndagathimirwo ibuti ria wira uria etitie akienda gugathimirwo na ruhuho rwa siasa yona no ngwire undu umwe wa ihuru kuri na nduru no besha marauga o magathi matware besha na kuwa Munyoro nigetha maheo tigiti na njuge one of the reasons ya mwitu tutagenyegenya haria turi ni tondu tukoretwo kuo na ateti aya nitumoi mana twira tutikana rugame tubige mundu ngania no iti na utongoria ni hakwa gitikiti yana woni ngai tagwe kwenda giti urenda kaini taici ni gitikiti ndira giaku ni ndina giti wa ihura na ni umenye ni ndina approach maita meri ndina gitikira thuritwo ndina foundation bururi ugutira ritaje korwo ngitungatira mwathani na kumutira wira ho kwendera kuga atiriri nie ni njui na kana mundu nyaukararia kana ni akwenda kuigua niguo kana tiguo nie ni njui ati Mount Kenya ite ni irabangwo na irabangwo kuma kia governor guthi nginya kia MCA na ni mukadirikana haha nginya ona kahene koni rio mbere ya guka yona mheshimiwa ni ngumuhirira haha mweterere mukayo rio gia Kirima-ini andu makigeria kubangwo ihiwe tia kurumbaga tia kubinga uria just wait you will see no ndenda kugatire no gutiagire uko kwa democracy yes it should be democracy uria kwenda kire nie gugaga kinya ni kuruga muite tukacemania na andu acio kiharo wende ukaruga makingi ni KMC ati KMC kiriku ni gikiruma mubunge kana kinya governor I have the qualifications nie gitikiria ngenda kuruga mangai yetu kinya kahinda ngau tukacemania na magako makireho kiharo ukarugama na UDA of course ni ndaroma na kiama kia president wa wathi gutu nuko na kura shenda guikara hati thina koguo ukorwo urugame na wikikio waku no ndenda kuga atiriri no tambo twire atiriri mundu gitwo kiruga koguo kira kirakomakia muno ni kiama gia president tiwe na andu akuu kiama kia president kiramakia ndenda kuga atiriri andu anyiri mangikoiga atiriri tutirenda guikiria kura kiama kiria kina president Ruto we ugathie kiu utekwenda kumenya kana andu anyiri ni megukwendete mundu gwitwo Njuguna Kengwire na mheshimiwa ari hane muteti ni yoi tari ngirora gwitu kana Kirima-ini ri Jubilee dia thuragwo muno no hari o mundu athurirwo nayo ni kira andu mauna gathiini wa kuri mundu athurirwo na independent ni kira andu mauna gathiini wa ndenda kuga atiriri ndetu cia githurano na gugathie rucio ni rwa Ngai ntwabe tutigane nacio thaa ici andu aria mena minister ingi muno thini wa thirikari ino
ni gyo ndo akirema twina ma minister manana hali ma minister 22 ma PS mutongoro ni ithu acio ni twa bei turute wira turutire andu aitu wira kana ni tugathuruka tutigathurwo ri ona uwo mweshimwa gojia chuaga etirire we wira wake ni kwaria mana gweterera guthie kwa mwathani wathie kwa mwathani ndukorio kiria utahetwo ukorio kiria wahetwo na thaici tondu twina itiri ni irateithia andu akirema. That is what we want. Tondu riu haha muthako uri uri haha ri waitugura ri muthako uri haha ni kugena gacagaca kuriho githigithigi kiu gutigotie wira warutwo thirikari one ha kuhurirwo no ti thirikari yokurwo ikihurwo no yo nira uruta waga na itenyanya waga na PS mutongoro to kuria kiuria very basic forget about siasa total siasa iria ici muna opposition ri na deputy president ururare hoye ndui ucio riu niguo wira wao na ti mahitia iyo ni democracy yao ya kuria ciuria thirikari itondu ndui patikire wabici tigatongoria aria angi makireo no atongoria acio wagana ri ma ministers ma PS maikariri gite a board ri ni marateithia kirema itondu koro ni marateithia tu mangira kenegena niki no you see the people have been incited tareke gwire horo ria ithu turatuire uri ciro ria turatuire ndakwira haha ndakwira ati riu twina strategy andu aya twi thiini wa thirikari kuma gitaro gia gatagati na strategy itu ni implementation of all the government projects iria irateithia muingi ginya fara na gugwire ginya fara icio cia mauna kigiothe na njuge atiriri haha ni ndathurirwo ta official wa kiama kia DP ndira miaka 19 na ndingiconoka njuga atiriri tikibaki wa kuigurira tha acio twathura ko ni ndathurirwo kuria muirungi to kuma gathera na ngirugama youth leader wa district hindi yo no konda kuretia kiiganire na njuge atiriri Muthe Kibaki ni ndamuwe muthuri witwo Professor Kidiki ni ndimuwe makiria ma miaka 15 riu ona mheshimiwa Gujino igwa nake no ngimuwe okahinda karaihu muno twaria ana Kenya nake ndirenda gukwira na opinion no edify no ni ha kuria ndorete muteti uria thiini wa kirima na hakwe nginya bururi uyu ukuhireirie mauthi ma President Kibaki muno ni Professor Kidiki mauthe kumuhuana kana utungata na mundu na mheshimiwa ni oi horo akirugamo kana mukira wa maundu akiri muraihu Kidiki ni mukuru ndio na ero kihingisha no ndirenda kuga atiriri Professor Kidiki ni mundu uria mukeria nake ayaga mundu wothe gitio kuri muteti ungikuhiririo guo urekera nyitire mana ngudio utondoramya kigo kia gutumukira nakio no Professor Kidiki kai kuria tubakuhaga ari gukuhaka na no agoitie kiugo uguo gikurarake nginya wakire mutumia waku uguo urutunitie waitho gutunihia ni kiugo kia giki ni uri uturite no Professor Kidiki ni mundu mugothie mukaria na ni mundu tuwi na nturamuhiye wira atunyitithanie akiyo ni president wana hau akumurora miradi nigetha president akumironchiari kari na ithui ni turamuhe kaundu kangi atiuka we ni murataguo muno atiriri no tatwire atiriri gitio giake ri no tungata kuri muingi ri cigucoka irutaneko yangikuhe gitio na ndaruta wira ngwire maundu macio ni very important ungiona angikuhe gitio atekuruta wira no ki woneke kia bata ni gitio kana wira mundu aruta hari akiruta wira wake ri na tumuwiri na ikyo muthuri ucio wonire niwe wari ginya chief agent presidential chief agent wa mwenya witu niwe wari ni ona tiriara minister wa interior he ranked number 1 all through had the most performing CS kutuza kugatiriri muthuri ucio apart from kunyitania bururi ni turauga ona kuria gwitu tole kumite agithie kuria kungi ona ithio no tiri mufataraga no tutirenda tumwire ati oke atuike mutongoria wa kirima turenda akorwo ari mutongoria wa bururi no urio na deputy ucio rari ho no turenda gagacoka rimwe na rimwe ri uria muthuri Mwai wa mugathe Mwai wa Kibaki atona gitungatira bururi wothe no atungatagire giciko giake ya gatagati ri uria mundu atona gisabu bururi wothe ni urabatarania area ria umite ona okimino tondu gukimi neglect ri we want
him to take the lead. Okorwo nginya nĩ kũrĩa ũhoro nĩ makanitha-inĩ ũguo kũrera gwatĩ ndangĩũka, we will invite him in our churches. Oke tũhoe nake tũrĩkie marĩa tũkũrĩkia, mĩradi ĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo kũrĩa, agoka tondũ nĩwe mũteithia. He is the principal assistant to the president, na president nĩwe the key ministers marutaga wĩra ũrĩkũ? Ndagĩkoragwo nginya hamwe nao na hingo twakĩna ma PS maingĩ mũno harĩa. What we are trying to say is this: he narrative gakoretwo gakĩendio ati president, the deputy president, politician wothe araindi na thirikari ati ndangĩthiĩ nĩ wĩra in Central Kenya. No, that nonsense no nginya igwo kando. We want every government official Nigeria andũ aitũ gũtirĩ mũndũ gathiĩ harĩa gũikia kura abocwo nĩ mũndũ kura mũndũ ũrĩa gũikĩria. It is upon them mũndũ ũrĩa gũkorwo wonete akũrutĩire wĩra kana itũmi iria ũkenda gũkorwo ũkĩhũthĩra. Ũkenda gũthimwo nake? Ũkenda gũthimwo nake? Ina of course the way rani ja kũruta ni digero oni adigĩrũgama ije ko yũngĩkora mũingĩ ndũrenda kĩama kĩrĩa oka nakĩo. The issue nĩ hũthũ mũno nĩguo mũthuri gwĩtwo Kibaki atwĩraga. Mũthuri gwĩtwo Kibaki atwĩraga ũngĩrũgama ũhotwo ndũgetegere ideals ciaku iria uma nacio ciĩke atĩa ihotwo. Na mũthuri Mũgathe Mwai wa Kibaki ugaga wega mũno. Ni hati bata aturume na nawe nĩ ũndũ wa kĩama gĩakwa. Ũngĩigua ndũrenda kĩama gĩakwa rĩ, ciama ikĩrĩ kuo nyingĩ ndũthingĩre kĩrĩa kĩngĩ. Professor Kindiki nĩ akorwo running mate wa president 2027. That will be a decision to be made at that time. Na rĩu maũndũ macio ndũngĩ waste time wa bwana Waihũra. Kĩega tumakuo we nowe nĩ thĩna na mĩa tũrĩ andũ mathomangĩte hanini. Watwĩra atĩrĩrĩ haha. Kĩama kĩanyu kĩhana atĩa? Woiga kwĩna party leader wacoka uga no. The president. Nake. Second in luck ni the deputy president. Nake mũcario kaki. Governor Issa Timami ni the second. Okay, good. Na ndakũrĩa kũrĩa very basic. Ndũkuna tarĩ we ũbatiĩ kwarĩ running mate wake. Professor Kithure Kindiki. No way wagĩrĩire. Ona akĩrĩ we akĩrĩ. Nĩ waka kwarĩ running mate. That is it is probable not doing the president. So the issue ni atĩrĩrĩ turehoka no we ũgakwarĩra network, but ĩyo nĩ discussion to be made at the right time. That is discussion ya bwana Waihũra turenda gũkorwo nayo ni discussion ya maendeleo. Miradi ĩyo tukoretwo twĩrĩire andũ, miradi ĩyo ekwamĩte na ngauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩ wĩkĩra ndĩrona ũgĩstrago gũtũiguithia kũndũ gũkũ ũraga ma ministers maretagĩrĩra ki handũ ha kũruta tondũ igua atĩrĩrĩ strategy ĩrĩa twĩ nayo no kũndũ gũkũ tũtarũ na president angĩgoka Mheshimiwa Kimani uge atĩrĩrĩ andũ aya maranegena na kĩrĩma yarĩ kuma mũthenya wakwa wa mbere ndamahĩra ma minister manana ndamahĩra ma PS maigana ona augete no nĩ andũ anyu maremirwo nĩ kũruta wĩra andũ magacokia but Waihũra issue nĩ ĩno ĩmwe kũrĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩ wĩra ũrĩa pending tondũ ta rĩu rĩ nĩ tũĩ ta rĩu kĩngwĩra gwakwa ngwĩraga bara iria ciakagwo nĩ national government thirikari-inĩ ya Uhuru install nĩ harĩ bara ĩyo ya kuma Shiga Dam gũthiĩ o kũndũ gwĩtagwo Mũirũngi nĩ harĩ ya kuma harĩa ha mũthuri wĩtagwo mũnene wa Kairũ ĩgathiĩ Kariko ĩgathiĩ Rũrũgũti harĩ ya kuma Shiga Boys ĩgathiĩ Gĩtundu ĩgathiĩ Nyamarĩ harĩ ya kuma Mairũ ĩgathiĩ Karuthi ĩgathiĩ Thagara ĩno ya kuma Kĩnũ hamwe na mũtĩye mũnene wa Kairũ gũthiĩ Kariko gũthiĩ Rũrũgũti nĩ kũrĩka yarĩka na yakĩtwo nĩ thirikari ĩno ĩrakwa yarami icio ingĩ pending nĩ tuiguanie no nginya ithondekwo no kawĩra wa MP ũkoragwo arĩ ũrĩkũ no tondũ we ndũbatiĩ kũrũmbũrana cia county of course no rĩu kũruta mũmemba wa nekiri ithuĩ twathiĩ neki-inĩ rĩ to discussaga implementation ya miradi ya thirikari nikĩo ndũgamagangarĩria thirikari tondũ maũndũ marĩa tũthiaga neki-inĩ gũcira rĩ nĩ maũndũ marĩa me manifesto-inĩ ya kĩama gitũ na maũndũ macio nĩmo tũsupportaga the president kũmahingia tũrĩa meranĩirwo na ikĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona kono gũthiĩ atĩa rĩ atĩ ndĩ haha gĩthurano kĩarĩka president yahe gĩtĩo auga mũndũ ũyũ rĩ ukahaha nwe ũgũpolicia mani wa ũrũgamĩrĩre ma MCA mothe ma UD thĩinĩ wa Kenya na nĩ ũkorwo mũmemba wa neki rĩu na gũkĩgĩa na fallout rĩ niĩ gũtirĩ ũndũ president angĩkĩte rĩ you know people president acera Mount Kenya
he will Re. gutigo kibango kaige kuningi maundu ma Niki gatuma wage gutwira. ndiaje mwira Agĩcerera andũ ake arĩa mamuheire tiguo kura. no riu maundu Twetwo nĩ mweri wa gatatũ. No, Gĩgatũma ũrĩ mũndũ kuga no ũguo. president nĩ mwaria wake ucio no ngota gutheria uhoro ucio riu niĩ rĩ no twaiguanĩra tũcikaga Ũkĩrĩ neki. Itoroka kũrora maendeleo. Rĩu ũcio ti ũndũ ũngĩhira no nĩ arĩũka no macera presidential visits everywhere. Those are matters of high security. Na ningĩ ndigutire mũndũ gũtirĩ ũthangĩte wa gũthiĩ ngĩaragia maũndũ ma president. Kandaige mũthuri ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ciaca-inĩ no kũmũtara ngũmũtara bũrũri ũyũ witũ ũthũkĩtio nĩ siasa. Kiugo tu kĩa mũthuri tondũ twerekeire gũciria. Siasa cithũkĩtie bũrũri ũyũ na ndarora rĩ siasa ciakwa nyunyĩrĩ is so complicated tondũ niĩ ona ndĩkũrĩa ndingĩcihota siasa no rwana thiĩ na kũ siasa ndiĩ ndarĩ tondũ siasa kũwathikĩrĩria siasa iria ciho no nĩ kũmahe experience ndĩ hingo ya Moi andũ makinya kũnogio nĩ siasa ciake twathiaga nake tumanĩte thutha twĩka cia ndwĩ nake cemani wa Kanu akauga atĩrĩrĩ mimi niwajengea hii barabara mimi niwajengea hii shule auga barabara akerwo atĩrĩrĩ kunja hiyo barabara uende naye auga shukuru akerwo atĩrĩrĩ tafuta lori beba shule. What am I trying to say? The basic of everything is politics. Ikoci siasa njega cia kũnyitithania andũ mũgĩkũyũ ngĩmũkora na nĩguo nderire Moi rĩmwe rĩenda gakoragwo ngĩrumana ngahũra andũ a Central Town Rift Valley ngĩmwĩra andũ aya ũrĩa ndĩmoĩ ngĩhie niĩ ndĩrahũra andũ aitũ ndega ngũrũ ihũra ngĩmwĩra eka ngwĩre andũ aya nĩo manjiarĩte na nĩngũkwĩra kĩndũ kĩmwe mũgĩkũyũ ngĩmũkora agĩkua mũrwaru na nĩoĩ he ndawa ĩngĩmũhonia ũkĩo mũrume no mũhe ndawa ĩyo ekuga reka ngue ndangĩmenyua. These are the things we need to understand. Ati kuruma mũgĩkũyũ no mũhe ndawa ya kũmũhonia ũmũhe bara ũmũhe rami ũmũhe demu that is all useless. He mũgĩkũyũ mwĩkwendete gĩtĩo kwa kũnyararwo na kwarĩrio wega tondũ rĩrĩ nĩkĩo tũnyire rũĩ-inĩ rũrũ mbura yambĩrĩirie kura kũ twikĩtie kura tũkerwo atĩ tũtingĩhe mũndũ ũngĩ kura. Niĩ ngĩrũa na andũ aitũ a Rift Valley athoni aitũ ngĩmera aca nĩtũkũheana kura tũkĩheana 47%. Ũndũ ũcio nĩwagĩrĩire gũkorwo ũkĩrorwo problem ti maũndũ mau tũrerwo mothe haga kĩanga atĩanga kĩkaraga ciandĩtwo nyingĩ. The problem it is political. Siasa igĩkorwo ciĩ njũru na ĩkangũra ihũrwo nyite kĩndũ kĩmwe hihi ũtamenyete ũhoro wa kũrĩa mũndũ aciarĩirwo kana ũkabira wĩ igũrũ wa kanitha na igũrũ wa maũndũ mothe ona angĩkorwo mũtungatĩri nĩ bishop no ne rũrĩrĩ rwao kana maũndũ makĩatakwo let tell you gũikũrũka thĩ oke thĩ ambĩrie kũrũĩrĩra kĩ ndena mũtungatĩri ũmwe na ndikũmũgweta nĩtwanjĩra atĩrĩ twanjĩria atĩrĩ wangũnjiri nĩ mũtungatĩri no ciaca ici cioka ngamba kũiga ũtungatĩri thĩ nyambe ndũĩrĩre kĩ ũhoro wa nyũmba itũ. Let me tell you ndauga siasa nĩcio problem tondũ rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ ekũrũgama na kũrĩa ta MP wa Gĩthii akauga atĩ inyuĩ andũ a kĩrĩma hii watu ya milima nyinyi ni watu chafu wamesimama kiti ya president mara 3 na tulikuwa na familia ndĩmũũria atĩ etagwo Osoro Matiang'i angĩũka arũgamĩri akaheo kura nĩ Gĩthii akaheo gĩtĩ nĩ Kenya ndũngĩtuĩka president gũtahetwo kura nĩ kĩ nĩ andũ othe. Let me tell you right now na nĩngwĩra my brother na gĩtũgoka haha nawe na ngora tũbeti milioni 1 tũnengere mũndũ aikarage nayo ũyũ aikarage nayo ũyũ na ihũrĩte mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ angĩtwara mbeca citũ ũyũ ngwĩre atĩrĩrĩ it is experience 37 years ya ndĩ nayo today mũndũ kũrũgama kĩrĩma atarĩ na andũ ao nĩ mũkanda wekĩra ngingo nĩ gwĩcuria na nĩguo ndĩranegwo ngĩte ndamenya ũũ nĩ rũrigi rwa kwĩita ndĩranengerwo because listen at the people ũmenye kũrĩa marorete tandũ ũhoro ũgũtonya ũkabira kandũ anginya Israeli na kweka marũa nĩkĩ Israeli rĩ na andũ marũaga no metagwo atĩa Hamas rĩ nĩ ithio mwe
Do you know that? Nä ithe å mwe nyina nä tofauti no nä ithe å yå na moraga na masi moragwo million and million of the people. Siasa igutonya rurira na nyumba. You must be very careful. No irethe na nyingi muno makiri. Na niguo tuthi tugetithi hari teke gucoke tu o thuthoro hanini. Ugire wewe independent tu na ni nandi open minded muno. Moi ndaranire ataina iko na Jaruo. Of course. Ahotire atia. Ahotire riri. Moi ni ari wa guthikiriria. Ona twathiaga ngaugire Mugikuyu. Ngaigua uhoro wa guthie kirima. Ngaigua ehari tori kumatia kiguithanagia. Nimekumuhura muno makiria. No iko ikauga ati twambe tutige ni arehe bathi igire cia cukuru. Neo gutuhe milioni 10. Nwamenya na kuguru. Nwamenya hingo ya kuguru ri. Kuguru no kuguru ari bikire minister. Oyo ainukaga o muthenya athie ajire agoka wa bicindi every day. Every day. Ona githagio ni mundu wathi wa bicindi kamugeithia akura he horo rahe nyimenyo nyege geithagia andu. Ngeithi ne njiganu. Horo rahe. Riu ri. Haro ngedera gwate geithagia na mukwanju. Rimwe ri. Agi president agithi gwake ndikane thibitari kana kiathi agucanga akane mayanga niki magicanga 66 million. Na Ikuru ri Kalenjin ri Moi ni arokaga Saturday harambira vin. Kalenjin wamenya Moi yathi na Ikuru mokaga othe kuu gwe mako town yo maihurite kuu. Akijeta rucine breakfast watu yako nasema nini anakuru mmoja hakuna shida tunangoja harambee. Hapana wewe sikia. Wanasema ati nilienda Central nikachangisha pesa. Sasa ninaenda Ravine hakuna kitu nitachanga. Kweli ya Marogo kama msema mimi sikuwa najua pengine walisema hiyo. Ngoja tutaona na kesho. Kwa harambee hiyo. Athi harambee ine. Amelie guturite igwete mucena wanyu. Ni ndirare nyiri ugo murauga. Becia ndi atwarire nyiri ni ndirarehirwo ni Gikuyu. Nyokerecia kwa Gasha. Inywe kuma rucini mutuire mujitagia mbeca. Urajitie mbeca ore harambee kurukerehe riu mbeca icio. Murauga ha. So ari wa guthikiriria. Na ngoya kora atiriri ni rutore andoi. Ni athire. Uyu wikuo ni ndiwe kana we ndoi. Tondu ari mundu wa guthikiriria, mundu wa kihoto. No ngiha guthikiriria ihuro na gwaku nyumba. Uge na mutumia waku na ciana. No ni guthuku guo muno. Ti guthuku muno. Nukundu kungithore ko tigo kinyete handu na igoda kora atiriri. Miaka ino iri twi nayo ri. Magaga mwehoko. Mwehoko iho. Reka ngoja atiriri. The end of the tunnel. No ngo towe Ngai. Ndugiga hatiri hope. The end of the tunnel. Na miaka iri siasa ire kangwire. It's a long time kucenjia siasa. Ikikuona thingira ni mukenywa cai. Niona Uhuru athondeka. Ukajira ata. Niona Uhuru athondeka handshake. Ya ona Ruto. Ahuro Facebook. Ahuro nginyona guku ni guthukire. Agaruruka. Andu makimuhura muno. Auga atiriri ona jinsi ni ciana citu ona we wakwa ri tetiraihakia siasa within statement ya ndeka ithano ri nikicieka atia ni tuge ati hena time and tugicokanirira na ibuku rĩa Ngai rugĩte atĩ Waihũra no thomage tawe nduthomage ibuku rĩa Ngai wewe waku noguo ona ndĩretha haha uthome rĩrĩ abotige uthomere rĩrĩ Waihũra no ona ti rĩu nĩ ndũrĩthomera hĩndĩ ĩngĩ kana ndũrĩthomera andũ aitũ arĩtu ibuku rĩa Ngai rugĩte mungĩhĩtĩria nĩngamũrehera mũndũ wa kũmũhũrithia no mũngĩhũgũkĩra mwĩrĩe mehia manyu nĩngamũrehera kĩ maũndũ maya ti moru Waihũra nĩ megũka wega tũngĩturia tutiga hingo ciothe gwĩkĩra kĩ gwĩkĩra fitina ningĩ tutige kuga president na no igũkania andũ aitũ a kĩrĩma maiguo na ndũme ũyũ ona akorwo ĩmwe no ũyũ ũngĩ rĩ no ere andũ aitũ akĩmahunjĩria mere atĩrĩrĩ tutige kuga atĩ kaka ka president ni one term. Yes. That statement is not good. Very bad. At this president is one term. Nena ruhio. Nena wathani. Nena polithi. Nena shift. Ate mututa gutabundugera kago ithano. Ndugera kago ithanwa. Kiu ni kimo ona muheshwa kiu ni kimo yashwe cia ruhio. Utindo kiuga ingo ciothe. Kaka mundu ni one term. Yes. Na wewe na ruhio. Na wewe na uthamaki. Tawe kago ile hure. Thirikari ngambire gukuigira andu haha thiri shift ri.
we no nado akoiga shift ya makogitera ungiona ewe angiuga Waihura o muthenya thigari igiri akaumagario nginya mucie no nyende ciĩkombo ate ona Kibaki na andu makaririkana ona Kibaki etagwo one term Uhuru etagwo one term kau kiugo ni tutige kiega ona nginya mzee Moi kiu kiugo tikiega etagwo ni gatu kiu wa Kenyonia bangari niri ni na niri gwikate giti kwegitira taugo horo nake ikiruga uge horo tuino ekajuge atiriri ni mwaka kana gutu yakaida gaka na ndu tumatie kurakara ria tukwari horo wa ma na gwikira andu maritwa maria matagirire ni haria ndiri digigo no present agijita ona koro uria ajikire ne ajikire ni ndikuwa maundu macio ni ndiri ho gutire mundu ekire campaign ona uria ndekire ya gukua ngirwa na Uhuru ndirikana gwa gikari yes na gikari kia bilioni 8 kia darutire tucoke tuge atiriri ona Gachagua ni atige kurumwo ona Kindiki ni atige kurumwo good tutikwenda kuruma atongoria itu toto ikiuga atiriri no twina kwa ihinda riri ni umeho kwa ihinda riri tondu na Kindiki urona uyu ri Kindiki ni andeithitie mwana wako itamuwe ni agithi university guku kiria gwika degree athomete international school igatuika international school ndegeka law guku athomagira Braeside agituika na agika kiria mutu wa Tanzania gukirehe thina oyo akiuga ndekwenda ku Kindiki arorire akiuga mwana uyu ri ni ageririe muno reka tumwe chance ayo chance ndio Kindiki agioka TV ne makeri horo wa university ndo lecturer mutumia akwa kega na mwana wake uria dadi uria ri no ratuire mwana so we are all in one way Gachagua ne ndeithietie kundu kana ngamuteithia Kindiki ne ndeithietie kundu kana ngamuteithia let's together all of us but you see the problem which is there andu gweci ora muthuri arauga haha ri tigai gutonya na mbeca ni na project tigai kuya na mbeca ati agithie kundu guitwo mbeca guthurukio mbeca no respect ndio ni mukora cia mani wanyu muramura ndiki uriku uyu wa Embu barire yo ni propaganda no ndaigwe yakiaria na radio uguo nyitete uguo ati we ni ukuona ugiritie andu ndungota kurugamia propaganda president yakagwire he propaganda barire no chairperson witu nugutie mundu auga tiwe person ndauga atiriri utie mundu ramuhura Kindiki mutie kumutonyia kwambia kurana Kindiki ati na aremwe kurugamia maundu rugo rwari kuo ona nyimwe na nyeno murugamia kundu guothe no rutikirugamika roro ana rwa katwara goto tukonie maitho tuonie mugongo ndega rogoto rogotoke leo nani kile ingenda kuga ri Waihura mukihe mugambo kana umwe kana ile ya gukihinga number 1 niona ndoi o mundu ri ali uria ahuraga utongoria wake na ni wa mbere no igwa taru medical clinic otwa nayo ne medical clinic yari nene muno ila turahuthirire hakuhi ciringi milioni 3 na ngenda ucokiria ngatho muno o president yu urakihurwo na munini wake tondu no matu supportire muno twari na madagitari twakomborire mikawa kuri othaya maria marathondekaga andu acio itu na atongoria citu ni manini makindeithirie muno guteithia andu acio itu ngauga ni wega muno joke ni ndiranyita mbaru muno me uhoro ucio wa kunyururagia na kunyenyia mutongoria wa bururi ri na kiugo kiwa rugana ndikana andu maranyita ucio nui uri hotha ici na mundu ucio ono ngikota mwende ni twambe tureke wira urutwo maundu macio manje marumagirire na giuge irio ni atwirite we akwenda gugitungatira bururi mugima na ona mundu aje kumena ni kwari uhoro uri wa mari hatingiko he thina njoke no wega njugi atiri mundu gwitwo Waihura na njuguna na muheshimiwa njuge Waihura ni wiri kurikana thurire ya kwanyu aria twetheire wakiri wa president ala mohetu miaka igana rimwe kuria King'ong'o mahirwo mbiro ya ciringi milioni 2 na cira wao ugoka igoti-ini ruciu tondu twacokirie tukiuga mbiro yenyihanyihio no horo cio ni utiri handu ndugamaga na hingo twari na deputy president kuria Kieni no ndiraugwetire tondu andu acio ni andu akuiguirwo tha nyingi muno na Ngai ateithitie andu acio no turi maruta njere iyo tondu ndakuyugirumira rugano runo ne andu acio ni hinya matari na kwaga hinya kuu koni kugutumite makome njera
no Ngai akĩrĩ ũgĩtina nĩ marĩ tũrĩkie maruta kũu. Wa mũthia nĩ atĩ no gũkiuga o ũguo twauga atĩ andũ aitũ no nginya tũmatungatĩre, na nĩngenire nĩ gavana witũ mũno nĩ augire o ũrĩa tũkoretwo tũkiuga kahinda kau gothe atĩ tondũ program ĩrĩa ĩrĩho ya medical cover thaa ici ya mũndũ wothe nĩ SHA, andũ meyandĩkithie tondũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkiuga matatizo moka tũrwage andũ me kũu thĩinĩ. No ũngĩkorwo ũteyandĩkithĩtie tũtingĩhota kuga ũrĩhĩrwo, no wĩyandĩkithĩtie gĩtuĩka nĩ rakwama. Tarĩu ona rũciũ harĩ cases ngakorwo ngĩbuata cirĩ kũrĩa thibitarĩ wa Othaya, mũirĩtu hetwo mwana agacoka agakĩdetainwo kuo tondũ nĩ mũirĩtu wa mĩaka 17 na andĩkithĩtio na kandi ya nyina. Rĩu nĩ tũkamĩrũmĩrĩra mũtumia wetagwo Jacinta wa harĩa Karĩki, tũmenye nĩkĩĩ kĩratũma SHA ĩyo ĩrege kũrĩhĩra mwana ũcio. No ũrĩ nja kũrĩa ndeyandĩkithĩtie nĩ harambĩ tũngĩeka, tondũ nĩ yandĩkithĩtie rĩ tũkũbuata tũtige nĩ yamũrĩhĩra. Koguo niĩ njokie ngatho o rĩngĩ, na nĩ wega mũno kĩrokanĩre kĩroko Ngai enda kũrĩa televisheni-inĩ, na nĩ wega nĩ gũteaga kamweke gaka tondũ andũ maranĩirie nĩ magĩaga ndũgũ na kwaria nĩ kwendana. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na rũciũ kwa tangĩtwĩta nake no atara maimo no atara maimo tũcokerio mũno Njũgũna nĩguo nĩũndũ wa gũcererwo nĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri kuma Naikuru na ũgatucerera ningĩ Mheshimiwa Kĩruga wa Thuku. Kiugo ngwĩciria Njũgũna kĩrĩa kĩa bata ndaigua atĩ ti gũthũku, andũ nĩ mari nĩguo na ũrĩa tũmeraga kũririkania atĩ gĩthurano kĩa mweri 10/8 2027 no akaye na akuĩta tu nawe Kĩruga wathiĩ neki 47.4% tũkũririkania ikorwo rĩ commensurate na development. Yes, ama kĩngũta gĩthũngũ harĩ kondo nĩ ũkĩandĩkĩra Mũngeretha tuga atĩ maendeleo maringane na ũingĩ wa kĩ no ũingĩ wa kura rĩ ũringane na wĩra tondũ thirikari yandĩkagwo mĩaka 5 mũthiĩ na mbere na kũria maendeleo macio makĩro. Nĩ Njũgũna mathaa maitũ matiagĩthira, mathaa maitũ nĩ mathira, na ũmũthĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩgangara na ndaigua nĩ wegangara wega na Njũgũna tũrĩte akarangĩte njuĩrĩ angadie nĩ gĩthomo kĩigua athomire rĩu nĩ ĩrawenjirwo box rĩu nĩ nyihie rĩu nĩ athiĩte gwa thai o nĩ thai nĩ ũrĩa ahanaga gĩtungati andũ arĩa maretaga gĩtungati nĩo mareraga njuĩrĩ ndaya rĩu rĩ tũthomeire gumia njamba wĩra ũyũ mũthuri nĩ andindĩkaga mũno na ndigũgĩka na nĩ kĩrĩ mũrata wakwa one ũguo ningĩ mũkĩrĩ arika one hũ aroma maitũ mũnini toguo aroma 9:15 aroma 9:15 arauga atĩrĩ nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ekaga. no ti ũndũ wa ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ũrĩa ekaga. Maũndũ mothe monekaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no ti ũrĩa mũndũ endaga kana ũrĩa ekaga. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno agũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, na ningĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na tũgire na njega tũgwĩta mũthenya ũmwe ũke Kĩmũrĩ nĩguo one kumĩra na gũkĩra rũciinĩ nĩ kuuga atĩ njigue ũrĩa maũndũ mau merĩ matwaranaga. Rĩu rĩ o nginya hĩndĩ ĩyo rĩ ndigũkĩamba kũina na rwĩmbo rũrĩa rwakorwo ũgĩthakire one hũ kĩrĩa no kũrĩa nĩ gũkĩohagwo tai ndingĩaga uthi ũgacanũrwo njuĩrĩ. Rĩu rĩ mũthiĩ wega. Nĩ ngatho mũno makĩria. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi. Asante sana. Nĩ ndũ atabarĩra aracuria ndũkĩrĩ oho. Ni mimi iko. Twakena nĩ gũkuona thutha wa mbũrĩkio nyinyi. Rĩu karibu sana. Thank you. Tũragũtanyaga mũno twĩna njamba ya wĩra. Thank you. Karibu sana. na Mũyahudi rĩ ekũrũmĩrĩra gũkamia ndagaka Agaithĩke Mũyahudi. Thiĩ wega.
sawa onaigiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu onaigiaga utonga muingi ina Jesu ndi sawa ithe ti thatu cindoirie kuona thĩndĩ muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku kũinagĩre tene tene onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa guthera niwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa onaigiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ onaigiaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Oh yes, rũbaro rwĩtagwo ndĩna Jesu ndĩ sawa ndĩrehoka ona wĩ nake wĩ sawa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkwenyenyia gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩkũinainia nĩ tondũ wa Ngai. Good morning kwerwo atĩa rĩu ndiagĩcokereria mũndũ wa Ngai ndiagĩcokereria ndamũmicĩte mũno wiki igĩrĩ na kengwĩra is not easy no nĩ ciagĩkorwo ciĩ njega mũno ndiugaga no ndĩmũmici gĩthemba kĩu but ũhoro ũcio nĩ mwega mũno karibu sana niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Fethi gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ mũnene wa Rembesha karibu sana ngagĩkũnyita ũgeni ndakena nĩ gũgũkora ndakena nĩ gũkora wĩ mũndũ mwega wĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩthikĩrĩria wĩ mũndũ twendete ona maũndũ magĩkorwo me sawa. Thank you very much, asante sana. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo Racoria na ũmũthĩ mũthenya wa Jumaine nĩ ya tarĩki 4 mweri wa kanana
te mweri wa kanana ni atariki 4 mweri wa 2025 ndio mweri wa kanana wa umako honestly speaking ngugiciria agadikiride afo mati wega karibu sana ni ndagucokeria ngatho na ngagikunyita ogeni muno muno asante sana thank you muno ni gucagura Inoro thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria asante sana twambe tuingire thini officially kuria kwa Inoro FM _ kana kuria kwa Facebook ya Inoro FM tu live kauthie wingira hau nigetha twambaneria racoria twi nawe kuria Instagram kwa Inoro FM _ official TikTok ni @Inoro FM na X kana Twitter ni @InoroKE YouTube no tuone kuria kwa Inoro FM karibu sana ndakunyita ogeni jitago General Show wa the Vethi na hadiri rutagaja we kuigwa ni ndaigira ni kumaanisha tunasonga kusonga niguthie maundu magikome sawa igira kuo guone kuria kwa SMS no kwega ni 22989 ateneko ni kuria kwa SMS ya 22989 tekira kuigira kou tupelekane na wewe vizuri maundu makome sawa sawa karibu sana igira nigetha maundu moitu makorome maundu mega na magikorome sawa twambiriria racoria na riu thaa ici ni thaa thita ina ndagika 29 karibu sana karibu ndani ya racoria nikiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithi uyu wa racoria tukuria ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko kuamukira rwimbo arata mataria vitamin wa Rebecca wa Gikoba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora *811 337 hash aiwa kwa toria tona moyo ndoka pera kudenyie odeivia gokoranaga kama naria makoragwo mari na ida gothaina ujererie arata matari na vitamini tondu mariaga mundu kiro makagiria mundu ciambie na mbere makagiria mundu ciambie na mbere kuamukira rwimbo arata mataria vitamin wa Rebecca wa Gikoba thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora *811 33 Halo. Mase we mwega. Witagwo Maseo. Jeri Mwangi. Mase Jeri Mwangi. We mwena uriku wa Kenya. Mwea. We Mwea. Wikaga atia kou Mwea. Okole mare maga. We murimi. Watunyeni uguo watunyai. Kou Mwea handu hanyu hetagwo atia kana kou kwanyu gwitagwo atia? Mathangauta. Na magwitaga nyina wao kou. Na wake wajo. Nyina wake wajo. Nyina wake wajo. Riu ri tabogeithio ni nyoks. Mase. Mwega mwaka mweru. Ni mwaka mweru kaine ngai munene. Na githe ngai ndirakwirira naga guka mwaka mukoro nwe guka uyu mweru. Niguo na ngai mwehoke kuma. Riu ri ni twakuhe ciringi 500 mbeca cia guguteithĩrĩria gukinyukia makinya. Kaine ngai munene mai ndoraga njoragia ngai mwathani na ndinya teto na jikara na twadigwa mwathani ndũngĩndirikana. Ngai nĩ akũririkana ũmũthĩ Mase witũ. Ngai arogoco. Asante. Kaima kwa ngai. Amen. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria gakeu nginya mukeu
Mukedo oginya gekedo othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. DJ McGeorge in the mix. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix.
DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Anake makiathia ni gotinde unjiroreire tambisa no nie maite karisi wa wangeci uri omwe akunagira maitho Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Siaku koroa jetekera tumarua tore ukarambati na lenyone kananda kunyambake tumarua tore ukarambati na lenyone kananda kunyambake kaewona anake makiagia nikotinde unjiroreire tambisa no nie maite karisi wa wangeci uri omwe wakunagira maitho sendeta kanyui wandeki akutaru sikachomba dunia wachailie baba etoko mothe ithe na nyina wakamondi mutokarire ruracioro amwari wanyu na ndino kanyiki turi na thuri atatu tunamera jomwa kule athire ni kureha watoto meire athuri juma mukemana ndore tondonie somba ndire ndakinya muci uyu mugambo ndoiragwo nikio turi guko muthe guciara kwerirwo kunaga iri gukingo ondi muci uyu na ithwe netuoka wakamondi mwikuo ondi muci uyu na ithwe netuoka wakamondi mwikuo DJ Mac George in the mix. Miaka netano niende na mori yanyu kohetia muno sombanga una kogoro nage koyo inene mahetia muno tondo nie maito ndirenda ndaidege dokaroge muno ni wikari wito nago serero gikoyo ine tigotera pesa ine ndari na sio siringi nate dagorire ndaipa matane titokeora ondi moci uyu na ithwe netuoka wakamondi mwikuo ondi moci uyu na ithwe netuoka wakamondi
Inora's finest, DJ McGeorge Msapiri. Oh yes, social mutukanio mwega mwena wa nyimbo ici cia mundu gwitwo DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge Msapiri no oratwambiriria no twambagiriria githemba kiu. Ndehoka mwihoko wakwa ati wiho wi thayu na maundu mothe ni mega. Thank you muno nereke ngwire. Nä ndä ramåmicä nona tondå ndä rakä må micä te angä matiramicaga tondå rä rä tiga må ndå gwä two gä thenya wa kuma kå rä a timboroarä å cio nowe å rahå ragä ra kå njå ria må ndå å rä o kuo kaä å rä ire kå gä thenya nä ndacokia ngatho asante sana ona ndamuona nä arä tie kå ingä ra kå rä a gwa 22989 na må thuri å ngä å gwä two Njoroge wa kä huyo ako ndani må thuri å gwä two Njenga wa Kenya Power nake ndamuona thank you very much aranjä ra niko ndani na må thuri å gwä two Steve Touch arä o kå rä a gä thumu na pole sana nä å ndå wa kå lose your father in law pole sana må ndå å gwä two Steve Touch nä maratigirwo nä baba wao wa mutumia wake koguo pole sana na Ngai akimomĩrĩrie mahinda maya mũragĩcakaya thank you very much nĩ ndona mũndũ gwĩtwo no ũyũ ũngĩ kũrĩa gwa 22989 nĩguo ndathiĩ ngĩroraga Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe thank you very much karibu sana shohi tuko pamoja hadi tamati ati kuna wimbo ulicheza tarehe 10 mwezi uliopita Ndirĩra gĩthithi wa Kikorino hivi hebu nitafutie mimi ni Peter wa Marumanethi haya ngwĩciria nĩ rwĩmbo rwa rĩrĩ ngwĩciria nĩ rwa mũndũ gwĩtwo etagwo atia Jesa wa Bidani nĩ ngũrũcaria rĩu ndũkaigua wĩna thĩna mũrĩithi Cema wa Guka Digital thengio mũno wĩ kũrĩa Kĩamũtwĩra Kĩrĩnyaga Salimia waru Ruce wa Kĩrĩnyaga na Michael Njogu wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga ona mũndũ gwĩtwo Karafu David Warajira Emilio wa Mweki stage aja nĩ mũgeithĩrie cũcũ wa wĩtagwo nyina wa Warũgũrũ asante sana arĩ kũrĩa Morisho Daragwa thank you ona ndona mũndũ gwĩtwo Henry Kamuda thank you very much Waithe Fethi kwerwo atĩa nĩ twaigua thank you Ndiga guthomeo tondu ni rakinjinga ingira kidogo welcome again generali tuko ndani ona mundu gwitwo Zaki Waru ndikuria LD kwerwo atia mora wa Manchester we haria Mountain View neo kwega kundu kuu mwenda muthuri aya sawa thank you very much hamwe muno njitagwo Michael Ndegwa kana ya Waru thank you geithika sana no ndacuririe mundu gwitwo Munyange na Gitwiga ndero andũ acio makiarahũkĩra mũndũ ũgwĩtwo etagwo Birishiba kuma kũrĩa wĩteithia nimekuona sana 22989 na kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page twĩ live koguo ngĩthiĩ ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku hau ĩrakinya hapo ĩrakinya hau na ngakorwo ngĩkĩmenya ũrĩa maũndũ maku marathiĩ rĩu rĩ nĩngũheaga kiugo karĩagĩra ta kothi nĩngũheagĩra kiugo ũkarĩagĩra ta kothi yes kĩa ũmũthĩ ndĩrenda ngũnengererie wĩikare nakĩo gĩkĩ nĩ kĩrĩgũteithagia wanyita gĩkĩ kĩrĩgũteithagia wega mũno ta thikĩrĩria ngwĩre atĩ ndũkanecirie nĩgũ paraphrase ndĩra paraphrase kĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mbia-rĩ no itũme wĩtwo mũnene kinya nĩ andũ matabatie gũgwĩta mũnene mbia no rĩrĩa ikaga nĩ ũmenyaga ũrĩa ũkoragwo ũmenetwo ndũkana wanyita mbia nĩ itũmaga wĩtwo mũnene no heke gĩtĩo na njĩra nene mũno nginya nĩ andũ matabataire nginya gũkorwo magĩkũhe gĩtĩo kĩu no rĩrĩa ũgathiĩ ũguo mbia icio ithire mũndũ wakwa rĩrĩa ũgathiĩ ũguo cuhie wĩikare vi proper wĩ down wega ũtarĩ kau kanyamũ hĩndĩ ũkamenya andũ acio nĩ makũmenete hĩndĩ ũkamenya andũ acio nĩ makorwo makũnyaraire hĩndĩ ũkamenya andũ acio na ti gũkwenda makwendete mendete mbeca ciaku money can make people give you false respect andũ no metue nĩ makwendete na metu ũrĩa wĩ mũndũ wa bata harĩo
nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo. No rĩrĩa igathira nĩ ũkaigua maũndũ mathũka mũno tondũ ũmenagwo rĩu maita merĩ. Ũkiragĩrwo nginya nĩ andũ ũtareciragia no magũkirĩre reke ngwĩre mani. Yes, na reke nyongerere to mbia tu nginya tũturwa, no korwo wĩna gaturwa kangĩtũma andũ mefoci harĩ we atĩ nĩ marakũhe gĩtĩo na matikwendete. Koguo menyagĩrĩra kana nĩ kwendwo wendetwo, kana nĩ tũbia ũkĩrĩ, kana hihi no gaturwa kangĩteithia mũndũ ũkoragwo nako. Andũ amwe matikwendete na ti amwe, nĩ arĩ ingĩ. Gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ matikoragwo makwendete. Just be careful. Gũkũ tikũgi nĩ kwa Inooro. Thengio mũno thaa mũgwanja yatigaria ndagĩka 11. 11 minutes nĩcio ndigaru. Na ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo twĩna discussion njerũ thaka mũno. Ona niĩ nĩ ngwenda kũmĩigua. Nĩ tondũ ĩno by the way, he mũthuri wanjĩrire atĩrĩ na aranjĩra atĩrĩ, cohi niĩ gwakwa ndikandĩka meidi. Gwakwa na nĩ ndaregire gũtikandĩkwo meidi. Pana akĩmũria nĩkĩ, anjĩra cohi hĩndĩ imwe nĩ ndarĩ na meidi. One day one time nĩ ndarĩ na meidi. Na reke ngwĩre mũtumia wakwa tũraga yani gwitũ kwarĩ hĩgi. Wĩra wakwa warĩ gũtuithania macira, gũtinda ngĩcirĩrwo mara nĩ ndĩrathekia mũirĩtu mara ngakĩangane. Nginya mũtumia aikara ũguo akarota tu temeidi ũcio no ko nĩ ndĩramwenda, nĩ mũthuri ũcio rĩu ũranjĩraga karota tu nĩ ndĩrenda meidi, egũkĩra tu na ndeto. Aya, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria ndeto icio wega. Nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩciaria wega nawe oro haha. Yes, nĩ tũgũkorwo tũgĩciaria na tũciaria wega tondũ no nyende mũno kũmenya atumia one makoragwo metigĩrĩte meidi mũno kũmatunya athuri. Ndĩka nĩ ũĩ ũguo? Atumia nĩ makoragwo metigĩrĩte mameidi mũno kũmatunya kĩ? Kũmatunya athuri. Nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũguo? Nĩkĩ gĩtũmaga gũikare gĩthemba kĩu? Metigĩraga kĩ andũ aya? Haya, mimi nataka tusikie bana. Hali 0722200720 na area ya 0735-981-989. No tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaria mbere nene Kenya begwĩre kwĩna mbia kũrĩa kwarembesha maisha. Kĩroko gĩkĩ nĩ kĩa mamili milioni 2 iragayanĩrio andũ ana. Yes, 2 million for people. 500,000 thiĩ kũrĩa kwarembesha maisha tene ni tene. Ũgũrage tigiti waku wikare wĩna indo, maũndũ makorwo me sawa. Paybill number ũgwĩkĩra ĩno ya 525241.
bajiro ndo sokagia ane gwangwendire ingumone ngoma awe na kujera sara saria mbia kisie mwaote hakia jo ina nyama kisie mwaote hakia nyomba na juere I love you hatare pesa na inegene me waga kanyamo moyo inokatene kise mwene bora ajo ina nyama Yes, rone ruo ruraria vio ne ruero vio rwa mundu gwitwo Jose Gatutura aka Machete na Shiro S rwimbo rwitagwo Kisi Imwe na ndi ndamenya niki mundu gwitwo Jose Gatutura ndi kana ni uri wanotiete Gatutura ni alinkaga wega muno ungigathikiriria rwimbo ekite na muhiki ndi kana you love it ni ukuririkana ruria rungi mainite na mundu gwitwo Karebi riu ruru ni rungi marainie na muiretu na ndi kuria raumire etagwo Shiro S uyu nake na thauti iria ugaga tathikiriria ta wagatia Shiro ti mundu endaga onaria menacio ende matari ende tiga konje paga madarao This one
Roro wanani nedetekera hii imepita kupita. Roro nedetekera wanani nero gaviyo roke kenia ginya mundu gwitwo Ndirango wa farm corner hake ndakiona niyo ya guoko igora haya ona Mwagida wa dawa ari kuria kundu gwitwo Thubuki onake arajira mambo iko live, mambo iko sawa, arajira mambo iko sawa. Mambo vipi? Mimi naitwa I am Mr. Swapandora na niko na kitu moto. Santi basi tutaiangalia ntoko mirora. Aya ajire na ruboro kule YouTube araitwa Swapandora. Okay, Kamago wa nyama kule Nyeri Gatito korairo atia munene arajira atiriri hali Gatito Hunters arajira soi dari na mutumia na tugaikarania wega thutha wa miaka 10 ndamuigaga ta muthungu no riria ndaharire agithie na akigua indo cia nyumba na agithie fiu no ye pole sana. Ndakwira atiriri bia ni itumaga uthekio ni andu nginya ungiciria ni arata cigatuma utue matuo mangi utekumenya. Let's be careful. Andu aria uraruri nao, andu aria uga ni arata aku memenyerere, tondu andu acio tigukwenda makwendete. Asa aingi tigukwenda makwendete, mendete kiria ukoragwo wina kio, kiria woyagwo ri reke ngwire andu acio matikwendete oro uguo, matikwendete oro uguo, mendete kiria we ukoragwo wina kio, memenyagirire muno andu acio korwo wahara nirio ngimenya your true friends, matigaraga mari anini muno. Ndionia rwa kademwe itegutinda ngigweta mitambo-ini muthuri tui is a comedian ni mundu urathondekaga content na tumui muno muramenya no ndirari uhoro wake. Mwanake ucio ni agicokire ringi maundu magithii uguo makiaga gukorwo me maikaru wega, bia ikinyihanyiha, akiingira kindu gigwitwo akigia depression. Bicere ratrendaga ni yake na nyina tu, hatiri mundu ungi asa no yake na nyina ucio tu nowe ukoragwo akimenya thina waku, tondu mamu wanyu ndangigutiga. No andu aya wonaga guku, reke ngwire andu aya wonaga guku, andu aya wikaraga ukororo uguo kona makwendete magigwitaga munene kiongozi ngaki hatiri kindu ta kiu, makorwo makumenete muno kwa matari andu ega ona hanini. Thengio muno, thaa mugonja ni yakinya ina ndagika imwe. Thengio muno no warathie na mbere na gututhikiriria, ndiramenya uratuthikiriria wi mwena uriku. Asante, thank you ni tondu wa gwitikira gucagura Inoro. Thengio na muno ni tondu wa gwitikira gukorwo githie kuria Kwarembesha Maisha. Thank you very much. Ndakuona ndageria ndauga uhoro ucio wa mbeca ni tondu wa ndumiriri ya mundu, no ni ngugikwirite oro mbere. Yes, menyagirira arata hindi ya wina tufia, tumenyerere ika maundu maria urabatara gwikana tufia tu hindi iria wega, hindi iria njega, nake Ngai ri ari kurathima. Yes, ithari uniri akinya na ni riega. Maina baba kuenda kuona, asante sana. Rajire mitambo-ini muno ndamuona. Mudogo toruse watu ana shushu wendo arauga atende mureketie, gikimureketie nake ndikureketie na hanini. Mudogo to ruse watu ana niko ndani ndakuona. Mudogo to Dr. Catherine Wanjoguna, thank you very much. Ndakuona sana. Mudogo to Jega wa Kenya Power, thank you. Duro wa jogu arajira akondani nareda demora hore modo gwito wa Famco Joroge Mtetezi wa Ruaru Titona Busi alikia Mutogo eda ruboro itago aratane alitoro wa John Jage sawa ntokoro sharia PK wa Mso, thank you very much. Ndakuona kule huruma gwashi vurajira ni kwega view ureda ruboro wa kamada wake sawa na mudogo to John Githenya alikulia Hiroti kulia Tiboroa, thank you very much, asante sana. 22989 kulia kwa Inoro FM kulia kwa at Inoro kulia kwa Inoro FM Facebook fan page ora kutwe live maudu na nimega view magirita kwagira
mambo iko live, mambo iko sawa, mambo iko chonjo. Ikatirire mundu wa Ngai ndenda wingire haria ha 22989 ujira maundu maikarite. No ukingiraga hau ri ndirenda unjire niki giatumire gwaku gutikana ndikwo maid. Niki we experience yaku na maid yahanaga atia? Niki atumia metigirite kana monaga ta maid cingi matunya athuri yao? Experience iria wanaigua kana iria wanagerera na maid ri yahanaga atia? Kari ki giatumire uge no kihita nie maid ndikage ndikenda kwathire atia mundu wa Ngai? Ta hehoro ucio gwathire atia? Kulienda namna gani? Maid niki agwikire? Yes, no nyende muno kuigua rugano ru tondu ni muthuri ucio aranjerie ni gwakwa cohi ndaugire ndikenda maid. Never ever ndikenda maid ringi no ndikenda maid. Agiaro mena o maugaga ni nguo ciakwa itingithambio ni maid. Experience yaku na maid yahanaga atia? Ndioka kuoya thimo yaku ro riu haria ha 0722000720 na haria ha 0735989989 ndiroko ro riu. Yes, gwiciria rwimbo ruu ni rwo ndorio ni mundu uranjira ndaruthakire anga tariki 10 niwe wakanda itago Joshua Biden. Nakoya no ka kunyinga tanyu
Oh yes, o nyamukerie o ndirira githithi giaku mwathani wihuritwo ni tha rwimbo rwega muno etagwo Jose wa Biden rwimbo ru ngwiciria ni rwega tondu ni ruragicokia ona mwihoko wagikara uguo onawe ugagithaitha Ngai ukamwira Ngai nima ni njui maundu ni maingi maria ndina maundu maingi muno ndina maundu itaneka wega mwaka muthiru hena mangi ndenda kwambiriria mwaka uyu koguo mwathani unjiguire tha thank you muno ni thaa 7:12 ndereti tu muthenya wa umuthi niki giatumire omene kwandika meidi niki gicanja kiriko giekekire na meidi na atumia munjire no ucio wa mwirire athuri anyu no augire ati athuri ni maiyagwo ni meidi waku mwatwaranire namna gani? Hello kwerwo atia wi mwega? Tutieregaine munene uri okuo guciria ona nduĩ tondũ okĩte-rĩ urambĩte gũthiĩ gũkĩũnũha nyama-ĩ nĩ kũnũha indo ici ciũnũhagwo cia thigũkũ rĩu-rĩ niĩ naniĩ ndĩna thayũ nĩ ũhoro mwega kuma kwĩrĩhana hakĩrĩ hega hau Maiko mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na Macharia Mũkũrinũ na wa Kamanũ-rĩ Mũrĩithi Cema, Mwangi Njogo, Mathikarabu na mũndũ ũgwĩtwo Simon Maina Mbakũi-rĩ Agore Danielo
Justin Mwenda na Njoroge Mũtetesi nĩ ndamuigua Thank you. Rĩu rĩ nĩ gĩtũmaga kũhiũhe mwena wa mĩithirĩ niki we nĩ wekora na kĩũndũ ta gĩkĩ ka mũtumia ndekora hau no ndũĩ ndanagĩkora handũ mĩithi andĩkĩtwo ngona ũrĩa areiga na rĩu reke ngwĩre nĩaheirwo mawĩra maingĩ na rĩngĩ makũhũra nguo icio cia gĩtanda na harĩa rĩngĩ mũthuri arĩtungatĩrwo no mĩithi ũyũ rĩngĩ nginya irio kũheo mũtumia nĩ aremirwo nĩ wĩra wake rĩngĩ we nĩwe wakinya rĩngĩ nĩ mũnogu nĩ atambũrũkia magũrũ harĩa gĩtĩ-inĩ mĩingĩ ĩno nĩyo ya kũhura nyũmba nĩyo hũrire nginya tũkuo twa mũthee tondũ mũtumia ati ndarĩ mbici arĩ wĩra-inĩ no rĩu ĩtongĩkorwo rĩngĩ mĩithi nake mũthuri akarora akona atĩrĩrĩ anga haha-rĩ nĩ ndehĩngĩcire tondũ ithuerĩ tũkorwo tũrĩ mbici tũkĩigana arũme erĩ tondũ ona nginya kĩndũ rĩngĩ mũthuri oria-rĩ oragia mũtumia oragia mĩithi kĩna nĩ ũrahũrire nĩwona rĩu basi gũgĩtuĩka mĩithi nĩyo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũtumia oragia ũguo kahoti gakwa karĩa njĩkĩraga ngĩthiĩ handũ-rĩ gathuti karĩa njĩkĩraga rĩ arĩ kũ nĩwona rĩu nĩ kaba wĩra ũkĩhũthe makorwo marĩ erĩ na gwakĩre moĩ ũmwe rĩ agĩkĩigua ndakũhota ũguo na nĩ akĩnenehire nĩ agĩire madaraka rĩ agucie ũyũ wĩna ũtungata ũrĩa aguo rĩ reke ngwĩre mũtumia ona angĩkorwo rĩngĩ kĩandĩkĩtwo nĩ thirikari kana andĩkĩtwo handũ rĩ nĩakũbatara onake akerutagĩra rĩmwe ũguo tũmawĩra twake mũthuri akerorera ta rĩu tareke ngũrie rĩ mũthuri nĩ abataire gũcabwo irio nĩ mĩindi kana kũhũrĩrwo nguo ciake nĩ mĩindi mũtumia agĩka atĩa ta rĩu ngũrie rĩ nĩũkwĩrirĩria mũthuri agũkinya handũ ambĩrĩrie kwĩrorera ũtungata ũyũ ona nĩ ariuraga wokorwo harĩ kawĩra arutaga rĩ nĩarĩbocagwo nĩarĩhiũkaga rĩmwe kwĩ mũtumia atakinyĩte anderorere ũtungata rĩu rĩa mũico hau noho mũthũgoka arenga igiri ũigue andũ aya nĩ mekorire me hamwe ona akĩrĩ gũcemania kuga nĩ tũcemanie hana twambe twarĩrie maũndũ hena tũmakariboti gaku ndĩnako ndenda twarangie rĩu hau nĩ kũbangana wega mũno no mwĩra rĩu ndenda ũkorwo ũrĩ wa kerĩ rĩu no mũndũ mwaganu no mwaganu tondũ ona mũthuri ndũĩ ona angĩkĩriĩrwo gũtirĩ hĩndĩ arĩkorwo atĩ no arĩthiĩ na kũu nja no ũma nĩ atĩrĩrĩ ũtungata rĩ nĩ harĩ ũtungata ũrĩa mĩithi yagĩrĩirwo nĩ korwo naguo na nĩ harĩ wĩra wa mũtumia we mwene o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake agĩũke haha atĩ nĩ nyũmba arahura mũtumia ndarĩ kuo akuo nĩ karĩa kaministati akutĩtie na gũkũ thutha rĩu arathiĩ ahurĩte acokete na thutha na wewe mwene wĩkuo rĩu ũrĩkiraga ũkatua nĩ kanyamũ ũrathondeka ambĩria kwĩhuhithia tũmĩrũri no indo kwaka rĩu rĩu ũkona maica kwagĩra rĩu nona rĩu rĩa mũico rĩkorwo rĩ magerio-inĩ nginya Daudi kĩrĩa gĩatũmire akehĩngĩca rĩ no maitho nĩ kwĩrorera mũtumia wahuria harĩa agĩthamba akona ũrĩa akũnyũgũka wega nona rĩu arũhĩria arĩ handũ igũrũ nona ũrĩa mũtumia ũcio agĩrĩte rĩu ona nĩga arĩgakinya kũharagania mũciĩ rĩ aharaganirie nĩ maitho mũndũrũme ahĩngĩcagwo nĩ maitho nĩmo matũtwaraga namo maitho meragwo matirĩ mbathia rĩu maga mbathia rĩ na mũndũrũme ombirwo eroragĩre hau nĩho twĩhagĩria
ona nginya mũgũnda no nginya wambe ũthiũrũrũke ũguo uge mũgũnda ũyũ nĩ mũno mũno